Mwega Mama Prado, niĩ njugaga nĩ wakwa. Mama Prado, niĩ ndĩmwendeire mbeca. Mama Prado, niĩ ndĩmwendeire mbeca, ti wendo. Sikwamidas Wagwa. Ndaikaraga Mathare, rĩu njikaraga Mũthaiga. Ndanyuaga cang'a, rĩu nyuaga cuba. Mama Prado nĩ ahaicirie kĩrathi. Ĩ Mama Prado, niĩ ndĩmwendeire mbeca. Ĩ Mama Prado, niĩ ndĩmwendeire mbeca, ti wendo. Mama Prado, hĩndĩ ĩrĩa twĩ kĩwanja gũcenga wega, no wĩcirie atĩ nĩ niĩ Messi. Mbaũ nyingĩ atĩ nĩgetha ndĩganithie. Ĩ Mama Prado, niĩ ndĩmwendeire mbeca. Ĩ Mama Prado, niĩ ndĩmwendeire mbeca, ti wendo. Ũmũcumati ũrĩa ũkĩa mwaki. Mama Prado ndandekagĩrĩria ng'aragu. Mama Prado nĩ arangũrĩire gakari. Mama Prado, rĩu ngwenda kagũnda. Ĩ Mama Prado, niĩ ndĩmwendeire mbeca. Ĩ Mama Prado, niĩ ndĩmwendeire mbeca, ti wendo. Tũrayo mugaga wendo wa thakame, wendo wa thakame, niĩ njũĩ atĩ nĩ wathirire. Wendo wa thakame ũkoragwo no ũmwe harĩ 10. Ĩ Mama Prado, niĩ ndĩmwendeire mbeca. Ĩ Mama Prado, niĩ ndĩmwendeire mbeca, ti wendo. Kĩara wa Karabas, geithia wa Kefa. Mama Prado, hĩndĩ ĩrĩa twĩ kĩwanja gũcenga wega, no wĩcirie atĩ nĩ niĩ Messi. Mbaũ nyingĩ atĩ nĩgetha ndĩganithie. Ĩ Mama Prado, niĩ ndĩmwendeire mbeca. Ĩ Mama Prado, niĩ ndĩmwendeire mbeca, ti wendo. Super no ũrona ndau. Mama Prado ndandekagĩrĩria ng'aragu. Mama Prado nĩ arangũrĩire gakari. Ĩ Mama Prado, rĩu ngwenda niĩ kagũnda. Ĩ Mama Prado, niĩ ndĩmwendeire mbeca. Ĩ Mama Prado, niĩ ndĩmwendeire mbeca, ti wendo. Yelele, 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 ũcio mũngwethe ĩwa Wairimũ. Mama Greda sasa. Ĩ Mama Prado, niĩ ndĩmwendeire mbeca. Mama Prado, oiye Mama Prado. Gũkũ nĩ kwa Inoro FM, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thaa 8:14. Good afternoon, nĩ mũthenya wa Wednesday. Karibu tena sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, tabarĩra ya kũihũria. Ũrĩ mwega? Ĩ Joy wa Macaria. Yes. Ndiĩ na kaũru, niĩ ndĩ haha country bus ĩ. Ona niĩ ndirĩ na problem. Ndiaga kwĩra welcome, welcome. Asante tena sana, nĩ ndoka ũkĩnjĩra karibu, githĩ tiguo? Thank you, thank you. Asante tena sana, thank you. Wow, that is very nice. Wĩra waku ũkoragwo wa kũnjĩra karibu. Niĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jomo, na tondũ Jomo nĩ ndĩrakwĩrire ndarĩ kuo rĩ, na nĩ thaa 8:14 rĩ, kengeikie na thimũ ya mũico nĩgetha ngũkaribisha wega mũno makĩria. Ũrĩ mwega? Ĩĩ, nĩ kwega biũ. Ona niĩ ndĩ mwega, ndirĩ na ũru. Ona ndĩ na ũru, ũcio nĩ John Wairia kuma Kamũkabi. We atĩ wĩna ũru? Aca, ndĩ na ũru. Oh, uga ndwĩ na ũru? Ĩĩ, ndirĩ na ũru. O ngũiguĩte na niĩ ndĩ na ũru. Aca, ndirĩ na ũru. Thank you, karibu tena sana, eh. Eh, karibu sana thĩinĩ wa kũihũria. Thank you, my dear, asante tena sana. Wow. Sawa, karibu. Alright, thank you so much. Thaa 8:15, mũthenya wa Wednesday. Metha-inĩ itũ ya mohoro twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge. By the way, metha-inĩ itũ ya digital twĩna Gordon the Voice, na twĩna Gĩtau wa Meroni, na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Coba Junior mũthenya wa ũmũthĩ. This is a brand new song kuma kwa Joyce wa Mama. Njĩra ũrĩa ũranjĩra rĩmwe, tiga kũndera. gĩthaka ngwenda ũkeno ũthiũ gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkiuga tiga no marĩa ndanerwo njĩra ũrĩa ũrakĩenda na ihenya ĩ mahinda nĩ mbeca nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende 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 sana. Beste yakwa nĩ wendete nyĩmbo ciakwa ĩndĩ kũhutagia ngoro na wathaitha tũhe mweke tũnane nĩguo twarakie na rĩu nĩwe ayũhanire tũkĩrwarire itumia nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende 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 sana. Salimia Jackie Wachira arĩa kũrĩa Kirinyaga County. Ndũkona ta wona mwega wa gũkũninĩra mathĩna mabeca na mameciria ĩ niĩ ndĩ kichwa ngumu kũndoragwo na no wone atĩ niĩ ndĩ njui hũre nderemirie nderi ciothe ĩtũmagogo nĩ takĩ ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende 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 sana. Kũhenio enetio maingĩ ũkinya ngĩmenyera ũguo tiga gwĩtigĩra ũkĩnjĩra ũrĩa ũbangĩte ona korwo no kũhenia henia tu ũiganĩre nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende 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 sana. Wendo harĩa nginyĩtio nĩ wendo ona ndingĩenda gwĩciria ona Ngai nĩanyendete kuona atĩ ndĩ muoyo nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende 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 sana. Njoroge wa Ndũndũri ũraigua atĩa? Thikũ ici gũtirĩ gũthaithana by the way. Etagwo Joyce wa mama a brand new song. Tiga kũndera mahinda no tiga kũhũra gĩthaka ngwenda ũkeno ũthiũ gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkiuga tiga no marĩa ndanerwo njĩra ũrĩa ũrakĩenda na ihenya ĩ mahinda nĩ mbeca atĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende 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 sana. Tagwo Joyce wa mama onake arauga nĩ umũkani ũrĩa ũrenda tiga gũtinda ũkĩrĩa rũrĩmĩ rwaku nainai nĩkĩ ndauga rũrĩmĩ ũranderia rũrĩmĩ umũkani ũrĩa ũrauga ũtige gũtinda ũkĩrĩithia rũrĩmĩ kaende sana. Rĩu ici nĩcio nyĩmbo iria niĩ wa Macharia nyendaga ici no thikĩrĩrie mũthenya mũgima atĩ kaende sana tiga gũtinda ũkĩrĩa rũrĩmĩ njĩra my friend unataka aje ũtinde ho ũkiuga kakakakaka unataka namna gani nderemirio nderi no tũmagogo nĩguo mama aroria by the way. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa tondũ ndanona nyĩmbo cia Joyce wa mama ndirĩ ndona rwĩmbo rũthaka ta rũrũ. It's a beautiful song. Wa mama nĩ aragĩa nyama, by the way Joyce nĩ aranora guy. Mũbuto wakĩrĩ wa size 28 na mwana ũyũ atũraga 25. Ũrĩa ũrenda kaende sana. Kuna mwana wa Facebook unaniuliza ati kwani Shoba yako wapi? Shoba ni muku. Jackie Wachira Oro wa Honde Mosioyo. ũrĩa Kĩrĩnyaga kaunti. Muthi turarurumia ngita nginya mumake. Kiria ngwamba gwika no kwamba kurikia tubili sana hara nigetha twambiririe tuthi tuthiite nginya thaa 10 cia hwaini. Mathĩna. Kama una drive, kama unaenda nyumbani, kama uko job, mahali popote pale ambapo wewe mwenyewe upo, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra yako ihoria. Ciothe itũmaga Ona angĩkorwo wĩ dereva ya boda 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 boda, korwo wĩ mwena wa Facebook live, korwo mwena wa YouTube live, korwo kwa Inoro FM, onakorwo nyandĩkĩra kũgerera 22989. Ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda. Karibu sana mashabiki mako ihoria nginya ma TikTok ona wa gwĩka challenge cia Father CK. Ndĩramuona mũno ũndũ ũcio ũramũkenia mũno Father CK agĩthiĩ kuga atĩ angĩkorwo biũ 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 mũndũ ũcio mwandĩtaga nake agũbutire kana mwahĩtanirie text message, mũndũ ũcio mũndĩtaga nake kana mwandĩta kana ex waku, in short angĩkorwo ex waku mwahĩtanĩirie message atekwandĩkĩra it's over, tiwandiraga na mwana kanyamũ kau gathiĩte TikTok ĩkamũhutĩtio mũrĩ aingĩ atĩa avai yeah? Mumeguzwa kuguzwa eh? Kumbe to niĩ it is over agakĩ tũ message twarimũ ũkarĩra thikũ igĩrĩ ũgacoka ũgacoka form. Ndĩrenda kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aigana matiganire na tũ message tũu twarimũ mũkirakirĩte ũguo nginya arabu kũrĩ amwe matarĩ handabu makwandĩkagĩra it's over nginya wĩ kanitha matirenda kũmaindi harĩa ũrĩ kana ũgũthiĩte kuona mũciari arabu hĩndĩ ĩyo mũkoragwo muonanĩte nao ta mũthenya wa ira ira mũgakorwo na good time mũgatinda mũthenya mũgima ona ũkarara gwake. By the way, kĩroko gĩkĩ kĩngĩ ũkaigua it is over. I'm telling you, hakuna kitu inaumanga kama hiyo. Na mũthenya wa ira Father CK kana Father Charles Kenywa nĩ aragũteithirie wega mũno makĩria na aratwĩra by the way angĩkorwo wandira na mũndũ ta ũcio ũcio wa gũkwandĩkĩra it's over, mũndũ ũcio arĩ mwana ũtongoretio nĩwe ũranyendorera TikTok. Na ũnyonage o gũkũ na Ngai atũre Ngai. Ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ. So karibuni sana thaa inyanya na ndagĩka 23. Good afternoon, gũkũ nĩ kwa Inoro FM na mũciĩ wa Ũtugi Tana tabarĩra ĩrĩa ĩhotanĩire mũno makĩria tabarĩra ĩrĩa inyuothe mũrauga iko juu tu tena sana kuma thaa 8 cia mĩaraho nginyagia thaa 10 cia hwainĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Jomo. Hey, Jomo wake nimekumiss, let me look for you my love. Hey, hey, mtu anakaanga hivi bila kipenzi chake cha roho jamani, kai mwanake ũyũ ataranimisi. Nĩ kũ kũu kũraina rĩu nĩ Gordon na no ũrakanio nĩ Father CK. Gathuri karathiĩ live thĩ ya wiki mũno gatirarĩ. Maya nĩ maũndũ marĩkũ rĩu? Ĩ tũgethe kwĩ mũndũ ũrakera nĩndĩragetha. Hii. Kaga kuoya nguga namba yakwa mĩtambo-inĩ. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Kaũndũ ga thimũ njerũ. Good, wacha nikirudi nitamutafuta anytime. Thaa inya na ndagĩka 25. Mũndũ ũcio ũramwĩra nĩ tũramwetha nĩ arahĩtia mũno makĩria. Gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Good afternoon. Hey, Tonia. Mami, mami wanjiarire toni ndoiga nguhurire thimũ twarie igĩrĩ ngwĩre narĩ ũmenye ũrĩa ndonire. Mami, mami wanjiarire toni ndoiga nguhurire thimũ twarie igĩrĩ ngwĩre narĩ ũmenye ũrĩa ndonire. Ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo mami ndendirwo ngĩrigwo. Philip baba mzazi salimia dama. Waigua ngiuga nĩ ndendirwo wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kairĩtu o ũguo ndiendaga gũikara o ũguo waigua ngiuga nĩ ndendirwo wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kairĩtu o ũguo ndiendaga gũikara o ũguo ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo mami ndendirwo ngĩrigwo. Kuihuria. Kuihuria. Engineer Brayo. What alego Jugaga nĩngũthiĩ gwitũ ngerwo ndikainũke ũtukũ toni ndamumunyo matũ ngauga ngainũka thigũkũ njugaga nĩngũthiĩ gwitũ ngerwo ndikainũke ũtukũ toni ndamumunyo matũ ngaiga ngainũka thigũkũ ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo mami ndendirwo ngĩrigwo. Samboro salimia Jose Fighter. Ũyũ wendo nĩ torimũ ũyũ witũ na wairimũ na ithuĩ anake a gĩthũngũri tũtiehagĩrĩra ngũri ũyũ wendo nĩ torimũ ũyũ witũ na wairimũ na ithuĩ anake a gĩthũngũri tũtiehagĩrĩra ngũri ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo mami ndendirwo ngĩrigwo. Rubani Khalif Kairo twende angani. Waigua ngiuga nĩ ndendirwo wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kairĩtu o ũguo ndiendaga gũikara o ũguo waigua ngiuga nĩ ndendirwo wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kairĩtu o ũguo ndiendaga gũikara o ũguo ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo mami ndendirwo ngĩrigwo. Winston Studios. John Falme. Salimia Tobia. Nasri. Yaani mimi natupigia mtu simu anakataa kunichukulia simu. Ngai. Ndio mathia alivu makaria na ni andu. Eh? Kana kurathie atia? Ngai. Ika kurathie atia gaturahitanirie kiama Ngai. Hi. Hi. Ngai. Nakosa nakatwa. Eh? Sasa. Neke. Mambo. Radia nao. Uko aje? Eh? Jamo. Radia nao. Jamo. Usi jamo. Joy. Jamo aku. Kai. Kai. Gana maita makwa we, no igua. Aya. Hey. Igua we. Ha? Ucio no ndari wake. Wanjĩta njo wanjĩta njo coke ũrie nũ. Nye. Arä kä hikä rä a gä tarä mä tugo wahå ra thimå ndä handå må nä kä reke ngwä re we kwanja we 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 å rethiä bata CK nä kå kå randura. Tondũ ũraturwo nĩ nĩ tũ joint. Joint joint we we tũheane itĩo. Nĩguo ũrĩa Garũra wĩna nyama ici nĩ igũcura, nyama ici nĩ igũcura, garũra nyama, garũra nyama. Haiya! Ĩkĩra biribiri cia andũ arĩa mendete biribiri. Atĩkĩ? Haiya! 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 Ii. Atĩrĩrĩ. Rĩu tondũ wĩ ribu wĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno ndũngĩigua. Tera Jeff wĩ hau ta mũne thimũ. Jeff nĩ ũrarĩ. Eh haha ũcio Jeff. Mbũria atĩ aiguaga atĩa twĩ ribu wĩra. Atĩrĩrĩ Jeff wĩ haha taria nake. Nĩ arakũigua. Oh. Ĩ, Jomo. Jeff. Ĩ, Jomo. Ũcio nĩ Gordon. Ndũrenda ũrenda Jeff wama? Gordon kegũtũme kĩama kwĩ Jeff. Ehe. Ũmwĩre atĩrĩrĩ. Eh. Wĩra ũcio anga nĩ mũkũrutanga. Tiga kũreka nyama ici ciongerereke Atĩrĩrĩ maĩ. ngoja Nyama ciĩkĩragwo maĩ ngoja. itahĩte. Atĩ? Atĩrĩ atĩrĩrĩ. No menya Jeff no menya Jeff wĩ mĩtambo-inĩ. Mũgeithie mũno. Ũmwe ndĩ South Africa. Ũracoka rĩ? Wĩka atĩa? Kai. Ũraigua atĩa wĩ wĩra? Tũmenye. Atĩ ngoka mbia ciathira. Wĩkũ Jomo? Ona serious note wĩkũ? Nĩkĩ? Kaũmicĩte? Ndũnona message yakwa? Ya kwenda ya kũnjĩra atĩa? Ũkandĩma mwĩna CK tondũ ndakwandĩkĩra message yauga it's over ũkanjĩra ndĩ mwana. No ngũrie atĩrĩrĩ kwĩna tera andũ mĩtambo-inĩ wĩna ma ndũraturwo nĩ joints. Ndũnahe ũrotho tondũ Igatura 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 kũ? Ĩ ndũrĩ mũrwaru Jomo? Ngarwara ngarwara kĩ? I'm straight and I'm gwĩtagwo atĩa? I'm kũhona. Ĩ ndũrarirwo ũthiĩ ũnyue thubu nĩ ũndũ wa tũ joint tũu? Atĩrĩrĩ tũheana itĩo Joy. Eh. Wĩ mwana mũnini mũno harĩ niĩ. Ona ndacoka ndirakwenda hau. Ũkwenda kũrutithania nao wĩra? No neo mũgĩkũnjo. Aya, haya, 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 haya. Ningĩ ona in fact nĩndandĩkĩrwo marũa. Rĩu ndĩrapromotwo. Koguo gĩtĩ kĩu ndigaikarĩra rĩngĩ ndĩrathiĩ kwa mohoro. Haya. Mũrutithagia wĩra na ũ? Ndĩikarĩrie head of news. Mũhĩa wa Maina atwarwo kũ? Mũhĩa? Mũhĩa ndĩrakenera matangatho. Anakumiss. I am missing you. Please, please come back to work. Please. I won't. I please, won't. Please. At I won't. I won't. Please come back to work. Please. I'm not. Please. I'm not ready. Please, my love, come back to work. Let's I'm not work. ready to suffer in your hands. Atĩrĩrĩ, okay, fine. Then come back, I will go to matangazo. I promise. Unyararĩte ukanyarara ukanyarara. Asa, let me tell you something. I am missing you. Ndĩ mũndũ. Akĩngwĩra nĩ ngũthiĩ matangatho gĩcoke wĩra. Please. Igana goya ndirakwenda nginya matangatho. Nĩ niĩ mũnene kũndũ kũu. Ũrenda thikũ? Gĩti-inĩ. Yai, kĩu ti kĩnyararano gĩti-inĩ. We wa gĩti-inĩ. Majo mũko ũtanyendete makũnjĩ wĩra wa ma. Ndĩrakwenda ngũtware kũ? Njore ngwende ngũtware kũ? Kai. Kĩnjĩre ũragĩcoka. Ũrahunjia ndeto njũru ciakwa. Aca, basi kĩnjĩre. No yarĩ iria yarĩkia kũhurũka. Atĩrĩ, kaĩ ngũkĩhurũka mwathani. Atĩrĩrĩ. Kĩnjĩre ũracoka rĩthiĩ gĩti-inĩ. Please come back to work. Ndakwĩra. Ndiroka. Ndiroka. Please Jomo, please. Ndiroka. Please my love. Please. I'm not your love. I'm not your love. Kai wĩna ũma wũiga. Na nĩ ndĩraruga ici nyama nĩ igũcura. Twĩ handũ tũrarĩa nyama. Ongerera tũmaĩ tũni. Wĩkĩre biribiri ĩ. Kĩnjĩre wĩkũngerere ngĩinũka. Wĩke atĩa? Ngerere ngĩinũka. Warĩa nyama nĩ gũturwo nĩ gauti. Wĩtuanagia atĩa? Wĩke ũnyue mũratina. Basi gĩthiĩ na kũu ũgacere na nyambere. Aragũkora kũndũ kũu. Kĩthiĩ na kũu ndũkarie rĩngĩ. Ngai, nginya nĩ ndarekerwo thimũ. Ĩ rĩu nĩ ndarekerwo thimũ. Jeff ndũgacokie Jomo gũkũ. Akwa etuanagia atĩ haha karĩ o we ũngĩhũrĩrwo thimũ Kenya ng'ima ndangĩigua tu tu tu. Ah, mũnyakati yakwa ngũhũrĩte nayo. Nũkanengera thimũ, ũkanengera thimũ Jomo. Chomba Junior, wacha ilie baba. Kweli thenegere kuona newe waka Waikaria gwakwa woka na nduthio na nduma mbia wanjĩra ngũrĩhĩre nĩkĩ kĩũru na nĩwe woigaga kĩrabu gũtũruma ona no mũnyaka wanyona ingĩra mama tũrugĩre gũkũ ngũigua mũrukĩ wa ngima ũkĩnunga torotina ĩ torotina nĩũkũrĩa ĩ na ũrĩa ngũĩ ma ndũkĩarũmire ngima ĩ torotina ĩ woigaga atĩ ũrĩaga ngima ĩkahata kĩni kĩa igũrũ ĩ torotina ĩ karibu nyumbani. Okay. Magi wa Magi Div Igwema. VAT yaku yathire naku tondu woka na nduthi arũme arĩa makumaga thutha kĩrabu mathire kũ aingĩ arĩa warumithagia mũkaguo mathire nakũ. Njĩra ĩno nĩ prank mani no hatirĩ na kamera ĩ. Gũkũ ngũigua mũrukĩ wa ngima ũkĩnunga torotina ĩ torotina nĩũkũrĩa ĩ na ũrĩa ngũĩ ma ndũngĩarũmire ngima ĩ torotina ĩ woigaga atĩ ũrĩaga ngima ĩkahata kĩni kĩa igũrũ ĩ torotina ĩ karibu nyumbani. Wacha ilie baba. Dani wa Crucial Event Tools and Services eh? Nĩmagũtire mbeca nyingĩ akorwo nĩwe waharire wathiaga kĩoro metha igũrũ nũkehũra na ngiri ũkanjĩra ndĩmakerũre na moko ndigie na ngiri ndaririkana thĩna gwakwa ngamahura ta kũrahĩa. Gũkũ ngũigua mũrukĩ wa ngima ũkĩnunga torotina ĩ torotina nĩũkũrĩa ĩ na ũrĩa ngũĩ ma ndũngĩarũmire ngima ĩ torotina ĩ woigaga atĩ ũrĩaga ngima ĩkahata kĩni kĩa igũrũ ĩ torotina ĩ karibu nyumbani. Maina wa Young Line Clearing and Forwarding eh? Nĩũnyonagĩra kĩoi wa mũrera igwe mũrigo. Ndubia no nĩũkũnyua kaneco kĩondia tigire ũkĩmĩnyua watwĩre ugaga yagĩrĩirwo gwĩthambaga magũrũ turungi watwĩraga twĩthambe nayo tũthire ndutu kũhara nĩ kwega ngĩkorwo nĩguo gwagũtuire mũndũ. Gũkũ ngũigua mũrukĩ wa ngima ũkĩnunga torotina ĩ torotina nĩũkũrĩa ĩ na ũrĩa ngũĩ ma ndũngĩarũmire ngima ĩ torotina ĩ woigaga atĩ ũrĩaga ngima ĩkahata kĩni kĩa igũrũ ĩ torotina ĩ karibu nyumbani. Ũngĩthire kĩrabu kũrĩa thoguo kũmũthigithania ũkauga enderio na kanywĩre kwĩ gĩciarika rĩake rĩu na nĩamathunire kĩrathimo kũruta nakũ wĩharĩrie gũkanywĩra gwĩthamba nĩ kũruta nguo. Gũkũ ngũigua mũrukĩ wa ngima ũkĩnunga torotina ĩ torotina nĩũkũrĩa ĩ na ũrĩa ngũĩ ma ndũngĩarũmire ngima ĩ torotina ĩ woigaga atĩ ũrĩaga ngima ĩkahata kĩni kĩa igũrũ ĩ torotina ĩ karibu nyumbani. Jasper Gachunga Simba wa Roysambu eh? Igwema Maina Kai Butchery Maroroi eh? Nĩũrimũ mũnene kũhũthagia andũ tondũ wĩna mbia geithagia arĩa mũrĩ nao mang'otore nĩ mathiraga no heage bamĩrĩ gĩtĩo nĩyo karigia nayo arata magũtiganĩria mũndũ arĩkagĩria mũciĩ. Gũkũ ngũigua mũrukĩ wa ngima ũkĩnunga torotina ĩ torotina nĩũkũrĩa ĩ na ũrĩa ngũĩ ma ndũngĩarũmire ngima ĩ torotina ĩ woigaga atĩ ũrĩaga ngima ĩkahata kĩni kĩa igũrũ ĩ torotina ĩ karibu nyumbani. Ale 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 Osia Chomba Junior wacha ilie baba. MC Hype Mash Tagwo Shoba Junior. Torotina Torotina na Shoba Junior ako hapa. Wacha tuteste mitambo, nikirudi nirudi na yeye. Na ririkana mama ito no uthie na View Travel mahali popote ambapo wewe mwenyewe unataka. By the way, angikorwo ni ukwenda guthie nginya kuria kundu gugwitwo Mombasa, sio lazima ati utinde ukigia na haso ya gutinda ugietha anga kuria uguthie uguthie atia. Anga mbeo ya SGR ukubuku thaa cigana, tigo gwacio mareyugithia maracina nyama. We no wibangire kamubango kega muno makiria. Alright, uthie na View Travel, arata aku mwinao onao ni muguvangirwo na View Travel. Sawa sawa, kana ni Mombasa urathie ta Mombasa, kana ni nginya Zanzibar, kana ni Dubai, mahali popote ambapo wewe mwenyewe unataka kutembea utaenda kugerera View Travel. Na thimu yao ni 0703 254 254. Origi namba yao ni 0703 254 254. Ona ũngĩkorwo wenda gũthiĩ Sarova ĩno ya kũndũ gũgwĩtwo ya Shaba, right, Pride in Flamingo, kũrĩa guothe ũkwenda gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ ona Jacaranda, Indian Ocean Beach, nĩ ũgũthiĩ nginyagia kũndũ gũgwĩtwo ona Tanzania. Bata we nĩ ũmenye atĩrĩrĩ wa maitũ ũrathiĩ na View Travel. No ũmandĩkĩre SMS kũgerera WhatsApp kana ũmahũrĩre kũgerera 0703 254 254. Nwanyita na mbeo wega nigetha wona watu kumahurira ukimahurira anytime any day, kana umandikire WhatsApp. Na rudi na Shoba Junior. No quality asati no ndirenda rwimbo rũu nĩ rũrĩkũ rĩu Ngai rũu itangĩgĩthaka rũtangĩgĩthakĩka ona thaa ici. Acha tutafuta hii ingine quality ingine ndio maũndũ matiganĩte na nĩgetha tũigue na kĩndũ kĩega nĩ ũndũ wa wacha ilie baba, si ndio? Jeshi ĩ sawa nĩ tũihũrie. Usiyochomba Junior, wacha ilie baba. Nĩtwoka mothe ithe na nyina wa Kamondi, mũtũtarĩre rũracio rwa mwarĩ wanyu. Na ndinoka nyiki tũrĩ na athuri atatũ, tunanĩra njũng'wa kũrĩa thirĩ nĩ kũrĩha. Matũtũmĩire athuri Juma mũkema na ndũre, tondũ niĩ comba ndirĩ ndakinya mũciĩ ũyũ. Mũgambo ndũiragwo nĩkĩo twĩ gũkũ mũthĩ, gũciara kwerirwo kunaga irigũ ngingo. Hondi mũciĩ ũyũ, hondi mũciĩ ũyũ, na ithuĩ nĩtuoka wa Kamondi mwĩkuo. Hondi mũciĩ ũyũ, hondi mũciĩ ũyũ, na ithuĩ nĩtuoka wa Kamondi mwĩkuo. Dr. Charles Kebusi, okay. Miaka nĩtano niĩ ndĩna mori yanyu, kũhĩtia mũno combanga una kũgũrũ. Na Gĩkũyũ-inĩ nĩ mahĩtia mũno, tondũ niĩ maitũ ndirĩ ndahanda ithĩgĩ. Ndũkaroge mũno nĩ ũikari witũ, na gũcererwo Gĩkũyũ-inĩ ti gũtĩra. Mbeca iria ndarĩ nacio ciringi thate, ndagũrire ndaipa mataneti tũkĩũra. Hondi mũciĩ ũyũ, hondi mũciĩ ũyũ, na ithuĩ nĩtuoka wa Kamondi mwĩkuo. Hondi mũciĩ ũyũ, hondi mũciĩ ũyũ, na ithuĩ nĩtuoka wa Kamondi mwĩkuo. Ela ni kairetu, okay. Njohi nĩyo ĩno athuri nĩ makunde, matwĩre mata gĩthũri matũrathime. Coro nĩguoyo atumia ngemi cikũ, nyacia kairĩtu Kamondi kagĩa mwene. Mbũri nĩcio ici thakame nĩ itũ, ngomi cia gũkũ ihorere itũhe thayũ. Makunĩko na mũkwa wa nyina tuĩte, ciothe irĩ haha ũmũthĩ ndĩethire. Hondi mũciĩ ũyũ, hondi mũciĩ ũyũ, na ithuĩ nĩtuoka wa Kamondi mwĩkuo. Hondi mũciĩ ũyũ, Ondi mũciĩ ũyũ na ithuĩ nĩ tuoka waka mondi mwĩkuo. Na tondũ thoni werirwo ndũraragwo nĩ ihoro mwaki tuganĩre ũhoro nĩ twacokia ngatho nĩ wa mũkĩri wanyu wendo no tugi wanyu nĩ watũhota. Ondi mũciĩ ũyũ, ondi mũciĩ ũyũ na ithuĩ nĩ tuoka waka mondi mwĩkuo. Ondi mũciĩ ũyũ, ondi mũciĩ ũyũ na ithuĩ nĩ tuoka waka mondi mwĩkuo. Rchwa Yeni wa muoya wa matunda exporter munene wa makorobia Jeni Waima wa ũraigua ngeithageria Phyllis mũirũrĩ mũno Nelly Nelly Ganeli Sopa dadi wakwa nĩwonaga DK Gakuya. Ale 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 Right. Na tondu mundu gwitwo Coba Junior akiri gukura ndirenda gukorwo ngiigua tuindo tuu kana perfect. Perfect, perfect, perfect. Piano, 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 piano sikusikii hata kidogo. Gita hii iguru kwaja proper, eh, sawa? Piano tu peke yake ndio sisikii. Piano, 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 piano. Kana iko piano ri, piano godroniko taramenya guthondeka. Piano nakora mno wa Facebook live ndona mrauga wa Macharia. He? Kwa nini leo unatuweka? Ndio tunataka kuanza moto. Nginya ingiambire kwari na mundu witagwo Chomona ni akindiniria thimu no sawa. Piano niyo njetereire ngita ni ndiramĩigua wega muno makiria. Nakamondire na nyina wakamondi atotanire ruracio rwa mwarĩ wanyu. Au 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 au. Bas. Piano wacha nitakusikia. Haya wacha tuache na gita tucheze hii sasa piano. Ela nyone kandiroka piano yaku ithi. Iko chini sana piano yako. Endelea hivyo inakuja. Endelea sawa huo. Sawa, yeni. Unatolea yuko lakini tuko live. Haya. So Junior thihare nigetha tuthikiririe. I know just yeah Soba Junior. So baka yo ndĩraire au. Kadera au. How are you Soba? I'm good. Kofiti. Hata mic yako kidogo, mic yako hata hiyo imepotea. Mudo wetwo gitau. Yeke mic ya Soba Junior. Mic mic mic. Soba mambo? Poa sana, uko fiti? Uko fiti? Kabisa. Kwa nini sikusikii bado? Uraga kujigua niki? Taina nini ngũigua kana Raire muciĩ Joy. Ai, ni ndĩrakĩigua wega. Twĩre makũrĩ ũraire. Wanjiru the digital, Wanjiru wa digital harĩa tũhinyagĩrĩra nĩ kũna gũkũ. Wanjiru he andũ ahihinyaga. He andũ Wanjiru wa digital ahihinyaga. Nona Wanjiru. Korwo te Soba? Gwĩ thayũ. Thayũ mwega biũ. Ona kairĩtu gaka? Ongo, kena rasta. Ĩ na kagĩrĩte ĩ. Aya. Wanjiru wĩ mwega? Ma ũhana irio hĩu. Ngwĩre. Ĩno gũkũ ndĩrauma na mũndũ. Wanjiru wĩ single? Wanjiru ena family. Wĩ single? Tũcokererie ũrĩa twathondeka mĩtambo oro rĩu. Ai Ngai mwathani. Acha tuangalie mitambo dakika kama 6 hivi tutaenda live anytime from now. Sawa sawa. Good afternoon guko ni kwa Inoro FM njitagwo Joy wa Macharia. Woza woza. Ai, akiri hothe. Dr. Charles Ebusi. Okay. Aya, wacha tujaribu sasa tuone kama mambo itakuwa fiti Shoba. Woza woza. Wacha tusikie kama tutaimba. Kabisa. Yaani, wacha nisikie, wacha nisikie, wacha nisikie. Gita siwezi sikia huko, gita huko. Gita huko. Wewe sawa dhakawe. Ni ugo. Before tuchezewe tumia zangu. Ndagĩka inya. Ndagĩka inya. Ni ndoka na hota itura ĩrĩa inene ĩrĩa nĩ neve ĩrĩa wamatũmanĩire ũkiuga nĩ ũkũmanina makĩrĩra makĩrĩra mwathani ũkĩmahonokia makĩrĩra makĩrĩra mwathani ũkĩmahonokia. Watu wa Facebook Live niambieni iko aje? Ene joene wera muingi wanaruta nĩ ũndũ akwa ĩgaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire njiguĩra tha njiguĩra tha. Kanajete Samisto, ndio kuina kanajete Samisto. Ene ndikwenda gĩaku. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno. Shomora. Wega no tũgine ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega no tũgine ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ itho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ itho. Jesũ nĩwe itho yakwa, Jesũ nĩwe itho. Jesũ nĩwe itho yakwa, Jesũ nĩwe itho yakwa. Mtu wa piano sisikii piano, sisikii piano. Zima sasa, zima, zima, hatuwezi hatuwezi imba hivyo, lazima hizo mashini zitengenezwe tutigithukirie mundu gwitwo Coba, lazima tuziangalie angalie nigetha na tugithaka kindu kiega. But in the meantime mundu gwitwo Coba Junior no woe ndagika ici waririe Samisto Junior ni tondu nituramenya hena kaundu ungienda kwira Samisto Junior na guku ni kwa Inoro na niĩ ndiarĩ ho. Ngai reke ngwire tondu niĩ nĩ ndakanirie nginya sa reke ngwire reke ngwire niĩ ndakanirie Samisto. Ni ndamwĩrire koja no nawe nĩ ũgũitwo ni koja niguo ndamwĩrire utanyongwa akasema kuna mari unaweza mpeleka nĩ ũkũndeithia tũmwĩke atĩ ro eh jo ndirarera ciana lakini nani ndiye alikuimitate. No by the way ri Samisto ti njamba njũru asa mwĩre kaũndũ no rĩu nĩ ahĩtirie mũno by the way. Ĩni nĩ mĩtugo mĩũru no ona nĩ ũrenda gũcũngĩra ngũĩ asa ndina lakini ũru ĩti ũru Gordon nĩ ũru mũno mũndũ ndeciria nĩ rĩrĩ agĩũka rĩ he kĩndũ ahũthĩrĩte tirĩ amwĩtigĩra nĩkĩ kaĩ Samisto angĩkũhũra we ũretigĩra Samisto nĩkĩ? Samisto nĩ mwana mwĩre kaũndũ mwanake ũcio wĩna kĩrĩa rĩ wĩna dread rĩ ũrona to dread ũrona mũndũ ũngĩ maintain dread icio tarĩ kĩrĩa arona wĩ guoya mũno aca ti guoya kone niĩ ngĩmwĩrĩte ciugo citara mwĩre kaũndũ Samisto Tũthiĩ tũthikĩrĩrie mohoro ma thaa kenda tũgũcokereria na mũndũ ũgwĩtwo Coba Junior na gũkũ nĩ kwa Inoro FM mũciĩ wa Otigino Tana. Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho. Wa level 5 wa mũigana wa ciringi bilioni 12. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Gatũndũ Werũ wa Mwangi ũratambũrũkia riboti ĩno makĩria. Maabitha kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Taita Taveta nĩmekinyĩtie thibitarĩ-inĩ ya Gatundu level 5 nĩguo kũmatha ũgĩ wa waki wa thibitarĩ ya gĩkĩro ta kĩu na mũramatĩre wayo. Violet Mukaburi, abitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ Taita Taveta, agĩtarĩria gĩtũmi kĩa gũcagũra kwambĩka icera kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu. Na sababu ilitufanya sisi tukachagua Gatundu Hospital. Kiambu County imetajwa kwa mambo mengi mazuri ya afya, na tukachagua Gatundu Hospital kwa sababu sisi kama Taita Taveta tunataka kufika kiwango cha level 5 hospital. Afitha aya maugĩte nĩ mathomete maũndũ maingĩ o kuma ũheani wa motungata na namba nene ya arwaru arĩa marekinyia thibitarĩ-inĩ ya Gatũndũ na ũhũthĩri wa macini cia kĩrĩu iria cihũthĩtie ũheani wa motungata na njĩra nene. Tunatarajia kujenga because tuko na partners ambao wanatusupport, Norway government, so tuko na budget around 12 billion Kenyan shillings. Na tumeweza kujionea vizuri kwamba patient flow ni ile tunatafuta, inaendelea vizuri. Alafu pia kuna mambo ya technology. Tumeweza kuona kwamba Gatundu Hospital ime ya kuheana motungata ma ũrigiti wa ndwari cia kansa, ũrigiti mũrikĩru wa higo na motungata mangĩ thĩinĩ wa rũhonge rwayo rwerũ rũrĩa rũrakagwo Kũrĩka. So hizi improvements ni a reflection ya the efforts of the county government of Kiambu in terms of kuimprove afya kwa hii county na beyond. Kuna mambo mengi yenye inafanyika, particularly kuimprove service delivery. Kuna an upcoming oncology unit in our new tower. We have an upcoming ICU where tutakuwa tunashughulikia critical patients. Tuko na renal dialysis. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma thibitarĩ-inĩ ya Gatũndũ, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũthiĩ Ũkabi-inĩ kũrĩa ahũthĩri a barabara ya Ngong'u gũthiĩ Ololua nginya 46 kũrĩa Kajiado ya rũgongo nĩ matetete gũthũkanga gwa barabara ĩyo. Moigĩte mĩhang'o ya ũkuui ĩthiĩte na mbere kũhotoma na njĩra nene barabara-inĩ ĩyo, na mũno makĩria rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere na kura, na rĩu morĩtie atongoria ao kũigĩrĩrĩka na gũthondeka barabara ĩyo ta ũrĩa makoretwo makĩranĩra kũrĩa Ũkabi-inĩ Kajiado. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Mũingĩ na ahũthĩri a barabara ya kuma Ngong'u gũthiĩ Ololua nginyagia 46 nĩ matetetio nĩ gũthũka gwa barabara ĩno mũno ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mbura. Mataharĩirie miumĩrĩre yao barabara-inĩ ĩno ĩkoretwo ĩrĩ thĩna kuona nĩ yenjekete na kũgĩa marima na ũguo gũtuĩka mũhĩnga mũnene kũrĩ o. Njĩtagwo Ruth wa Njikũ. Twĩna mathĩna maingĩ tondũ andũ maratinda makĩgwa na nduthi tondũ wa bara ĩno itũ. Twacagũranire no tũtionaga arĩa twacagũrire tondũ matitũrutagĩra wĩra. Ithuĩ nĩ tũracaya biũ tondũ hena mũtumia ũragũire haha hena ihu na ihu rĩrauma. Tũraigua ũru mũno, tũramũkuire igũrũ igũrũ nginya thibitarĩ na arate mwana. Kwa marĩtwa njĩtagwo James Thuku. Ona bara ĩno ũrĩa ĩhana, ona ciana kũinũka nĩ thĩna, bara nĩ thĩna, no magũthwo nĩ ngari. Arĩa marutaga wĩra wa ũkuui mwena ũyũ matarĩirie makoretwo makĩmĩthema kumana na gũthũkanga kwa ngari ciao, angĩ nao makiuga mũrutĩre wao wa wĩra nĩ ũritũhĩte. Sasa unaona sasa inafika mahali kukinyesha kidogo inakuwa tatizo juu hata kuna gari zingine zinakwama hapa, tunashindwa mpaka na kutembea. Sasa inakuwa ni shida juu hata kazi yetu inakuwa iko chini juu sasa hatuwezi fanya kazi vile inafaa. Tumakwa njĩtagwo Peter Mũngai Ajabi. Nĩ ndĩrathĩnĩka mũno rũcinĩ ngĩtwara ciana cukuru nĩ tondũ bara nĩ thũku, ciana nyingĩ itirathiĩ cukuru na nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthondekerwo bara. Nĩ twahoya tu MP witũ ũtũthondekere bara, nginya nĩ tũraremwo rĩngĩ nĩ gũthiĩ wĩra tondũ bara nĩ thũku na ngari ciathũka bara irarũgamĩra bara. Maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari kũmathondekera barabara nĩguo kũmaũra mũrigo ũyũ. Nĩ twahoya, nĩ tũrona kũrĩa kũngĩ bara igĩthondekwo no ĩno ya Rorua ndĩrathondekwo. Ta rĩu ũngĩrora bara gũkũ ninaona maĩ handũ hothe hena maĩ. Koguo nĩ twahoya tu bara tuthondekerwo. Majina naitwa Wycliffe. Gari yangu ilikufa hapa hapa pale ile Ololua comprehensive hapo chini. Hiyo shimo iko hapo, gari ilikufia hapo. Nikaafu kuwa saa hii mimi nikuwe makanga wake ama nikose unga. Sasa jamani, tutakosa unga sababu ya barabara na tuko na viongozi. Kama hamtaki kutengeneza simu tuambie basi tubebe majembe, tutafute vile tunajitafutia unga. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngong'u Kajiado ya rũgongo ngĩtwo Wacuka wa Kĩarie. Ithaa 9 ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ũĩ ndwa Na wewe, hebu chezeni. Cheza. Endi huko. Ah, mama fundi noma. Raini ĩyo ũkũingĩra nayo roundabout nĩ gũgũtwara kũrĩa ũbangĩte gũthiĩ. Ndũgekore ũkĩrehe thigithigi na kũgia ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magĩrĩire kũrũmĩrĩrwo thĩinĩ wa roundabout nĩ kĩhumo kĩa mĩtino mĩingĩ ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũkĩmarũmĩrĩre nĩguo twĩtheme mĩtino. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Sisi kama jamii ya Kipchila tumefurahi kabisa kwa jamii ya Chelimo kwa kupatia sisi mrembo Chebet, msichana mzuri, mrembo, tabia ni mzuri. Kwa hivyo sisi hapa tumekuja na ng'ombe 17. 17 ama 70? 17 mzee. 17 hapana tosha my friend. Sisi tulisema 70, yani 70. Ambia Chebet arudi kwa nyumba. Baba nakataa. Oh, makosa ni yetu mzee. Hapana kasi tutarekebisha hii maneno. We Bruno kimbia pale hii cooperative mpya. Na ufanye withdrawal, sisi namaliza hii maneno haraka. Otogotin to the latest Coop Bank branch in Eldama Ravine at the Skyland Plaza along the Ravine Eldoret Road. Harusi tunayo. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Inoro shesheni hakuhe nawe. Nĩ tuva wa mathako. Bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ nani the super lady mugure wa Karuiru. Kamĩtĩ itiganĩte cia gũthũrima ũthaki kĩama-inĩ gĩa kũramata gabira ka magũrũ bũrũri-inĩ FKF nĩ itacũkĩtie makinya mahiũ kũrĩ kĩrabu kĩa Nyarari kĩa Jane Queens kĩrĩa gĩthakaga rigi-inĩ ya National Super League na ithatũ cia rigi ya gĩkĩro kĩa Division 1. Jane Queens monanĩkanĩte na ihĩtia rĩa gũthakithia mũthaki ũtarĩ mũhetũkie hingo ya ngucanio yao na Eldoret Falcons rĩu magĩtunyũkithio ũhotani. Nao Marafiki FC kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ magatunyũkithio point ithatũ igĩikio kũrĩ irabu cia Bumbani FC na Ruiru Hot Stars makĩrĩka nĩ mathakithirie mũthaki mũgarũ wa watho. Nayo ngucanio ya Dynamo na Kenya Navi na ĩrĩa yagũmĩirwo nĩ Ngahiha refari agĩtandĩkwo ĩcũngĩrĩirie athaki atatũ a Dynamo gũikio nja nginyagia mũthia-inĩ wa kĩmera gĩkĩ. Na ruo rũciũ rwa coach Oliver Mangeni ta nyabara wa timu ya Gonya ya KCB rũtimenyekanĩte wega arĩ thutha wake kũremwo kũhotana gĩkombe oro gĩothe rigi-inĩ cia Gonya cia bũrũri arĩ Kenya Cup oro ũndũ ũmwe na Enterprise Cup. Akĩaria na Tuba wa mathako na njĩra ya mwanya mũthaki ũyũ wa tene wa Gonya kĩrabu-inĩ oro gĩkĩ ndoĩ ũrĩa maũndũ magaikara kuona kandarathi yake ĩrainĩkĩrĩra mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025. I have not received any formal communication from my employer with regards to renewal or non-renewal of my contract. However, we did not have a successful rugby season at KCB this time around. And if it so means that some restructuring has to happen, it is not within my powers. And I feel it is only fair if it's official. I'm not aware of any commitment or non-commitment, and I feel I will have to wait because I'm still on contract till the end of June. Na kuona ũtongoria wa kĩrabu gĩkĩ watanyĩte makorwo makĩgarũrĩra moimĩrĩra mwa mwaka ũyũ rĩu maitho nĩo maroreirio ta itua rĩrĩa megũkorwo makĩoya wona kandarathi ya Mang'eni yainĩkĩrĩra. There are so many other factors that contributed to the results we got. And as a coach, I can't run away from the responsibility. It is always the responsibility of the coach to produce results. And now that the results didn't come, it is justifiable for maybe KCB to say, no, we didn't get what we wanted, and we maybe there's someone else who can get us what we want. It is their right. It's within their right to make a decision. But according to me, there is an opportunity for this technical bench to take the team forward. But if it's otherwise, maybe there is a reason they shouldn't, then well and good. Mangeni aiyũkirie kanya ka ũnyabara ũyũ kuma kũrĩ coach Curtis Olago mwaka mũthiru. Na rĩrĩ itigarĩte oro ngucanio ithathatũ cia rigi nene ya bũrũri FKF Premier League ĩkorwo ĩkĩinĩkĩrĩra maitho ma macambĩki marĩ harĩ irabu cia Kenya Police, Wanamvinyo Tusker na Gor Mahia kuona nũ ũkũhutia karũrigi mbere. Mwandĩki witũ kuma Naikuru the center forward Robert Wamaina nĩnonire njũng'wa na anyititemi kuona nũ hihi waya kũiyũkia gĩkombe gĩkĩ kĩmera gĩkĩ. Ngucanio ithathatũ tu nĩcio itigarĩte nĩguo rigi nene ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ ĩthire, na kũrĩa gũkinyĩria rĩu irabu ithatũ ngũthi cia Kenya Police, Gor Mahia ũndũ ũmwe na Tusker FC rĩu ikĩhĩtahĩtanĩra nũ ũgũtuĩka mũhotani wa gĩkombe gĩkĩ kĩmera gĩkĩ. James Situma nĩ mũthaki wa tene wa kĩrabu kĩa mũbira kĩa Nzoia na AFC Leopards. So far Police they have a chance. Ukiangalia vizuri they are on top with a gap of 3 points. Games zinaendelea zikipungua, so with the quality they have and the consistency yenye wamekuwa nayo, ukiangalia vile walianza ligi na so far we have a big difference. Na ukiangalia vizuri they stand a chance. Police they stand a high chance. Tusker of course they are there to compete. Ukiangalia Police wamekuwa very good. Wame lose only 4 games, of course followed by Tusker 5 games. Kũringana na Brian Odhiambo na ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ mĩthako na mwandĩki, augĩte Gor Mahia na Kenya Police marĩ na mweke mwega wa kũiyũkia ũhotani wa ligi ĩno. Na feel hii ligi inaenda kushindwa na experience. Someone who is going to have most experience is definitely going to win this league. This goes down to Gor Mahia and Kenya Police. Ukiangalia kama Tusker, they have a new coach hapo hivyo juu, ametokea pale youth, and in his first season Charles Okera anafanya poa sana, but I don't think ako na ile capabilities. Hata yes, nikiangalia fixture zake zinakaa easy sana, zinakaa kumfavor as compared na wapinzani wake. But also check how Police wamedeal na hizo fixture zao, check how Gor wamedeal na fixture zao. So hapa title race itakuwa kati ya Police na Gor Mahia. Mwena-inĩ wake ũrĩa warĩ kocha wa Mofa nĩwe Charles Odero augĩte gũkinyĩria rĩu nĩ hinya kwerethera nũ ũkũiyũkia ũhotani wa ligi ĩno kĩmera gĩkĩ, ĩndĩ agĩtarĩria mũhotani akamenyeka wega wona biringi ya ngucanio ya mũthia ya huho. Ni tricky kidogo, especially zimebaki kama mechi naona ziko less than 5 matches. Gor iko na game in hand against AFC, so derby hainanga nani ndo mzuri, kidogo iko tricky. Alafu kiangalia Police haijai chukua league pia, wanataka Tusker wamekuwa pia wakichukua hiyo league kama miaka kadhaa na imewapita karibu miaka kadhaa hawajachukua. Challenge ni kubwa, si rahisi. Si rahisi wewe sema hawezi bashiri saa hizi nani atachukua, sababu hakuna mtu na clear points ama match wengine kwa umbali. Sema kama hizi league zingine ni bado less than 5 matches, so huwezi bashiri saa hizi nani atachukua. Kirabu gĩa Kenya Police nĩkĩo kĩrĩ gacũmbĩrĩ ka ligi ĩno gũkinyĩria rĩu na pointi 58. Tusker FC ĩrũmĩrĩire ĩrĩ ya kerĩ na points 55, nayo Gor Mahia ĩkahinga ĩrĩ ya gatatũ na points 53. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, tubo wa mathako, rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Na muthia nja wa bũrũri ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũthaki kĩrabu-inĩ kĩa Manchester United Dan Ashworth rĩu nĩamũrĩtwo ta mũrũgamĩrĩri wa na mũrori wa ũthaki wa timu cia bũrũri wa Ngeretha cia arũme na airĩtu. Dan wa ũkũrũ wa mĩaka 54 nĩatungatĩte na irabu itiganĩte ũrũgamĩrĩri-inĩ wa ũthaki hamwe nacio arĩ Brighton na Newcastle ũrĩa ĩrĩa arutĩire wĩra mbere ya aingĩrĩte Old Trafford. Ohire mĩrigo Dithemba ya mwaka mũthiru mweri ũmwe tu thutha wa coach Ruben Amorim aingĩra mũciĩ-inĩ wa Old Trafford. Bamba mwana michezo uguo niguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady mũgũre wa Karuiru. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Inooro FM. Ona murokairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Inooro FM. Aya, tunaendelea tena sana mdogo wetu Shoba Junior. Tuli live on Inooro FM. Kuna mwena wa Facebook, kuna mwena wa YouTube. Tu live tuende sana. Ngai ndathima na ngari yakwa aica ĩ, Ngai ndathima na ngari yakwa aica ĩ, na nĩguo ndigane neno ya gũtonya ĩ, kwahoteka terea ya Bishop Beni wa JCM kana Range Rover terea ya jamii njamba ya Mwea. Uko live mbaya. Wacha ilie baba. Woza woza. Ale ale. Apulo. Nino nyenda ndarĩrio nĩ mũndũ mũũgĩ. Atĩ kĩ? Nino nyenda ndarĩrio nĩ mũndũ mũũgĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ amene ũrĩa ũngĩ tondũ ndarĩ kĩndũ akamũtiga atekũmenya maica matire mwene no gũkĩe wĩkore methagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩita na ndumo. Ngai ndathima na ngari ya kũhaica ĩ, na nĩguo ndigane neno ya gũtonya ĩ, kwahoteka terea ya Joy wa Macharia kana Range Rover terea ya jamii njamba ya Mwea. Woza woza woza. Wandigire ndaga ngari ya kũhaica ũkĩmendera bure weraga andũ nĩ ũrĩgonyoka mũgongo nĩ kwĩacoke ningĩ ũkaiga nĩ ũnogetio nĩ gũtũra wĩikarĩire rami ũriganĩrwo njamba nini na Joy na mandĩnyakagwo. Noma sana. Ngai ndathima na ngari ya kũhaica ĩ, Ale ale. na nĩguo ndigane neno ya gũtonya ĩ, kwahoteka terea ya Bishop Beni wa JCM kana Range Rover terea ya Joy Joy wa Macharia. Acha. Ũrandĩha mbeca cigana gũkũ market? Ndũkamake. No nginya ũigĩrĩre mũrigo. Ngai nĩegũkũrathima. Mo. Andathimire. Kĩrĩtu gakwa kũigua ngĩta Selai kahana garie wa ndakayaga rwĩmbo gakahiũria njuĩrĩ ngaigua kũgũrũka rwĩmbo rwathira gagĩũka kenyihĩtie gakĩhoya rũtha gakiuga karenda kwaranĩria nani mabaunsa ikĩrega. Ngai ndathima na ngari ya kũhaica ĩ, na nĩguo ndigane neno ya gũtonya ĩ, kwahoteka terea ya Bishop Beni wa JCM kana Range Rover terea ya jamii njamba ya Mwea. Etagwo Shoba Junior thĩinĩ wa Inooro FM. Karibu tena sana. Wacha ilie baba. Ngai ndathima na ngari ya kũhaica ĩ, Ngai ndathima na ngari ya kũhaica ĩ, atĩ ndari. Ngai ndathima na ngari ya kũhaica Joy uga ndari. Ngai ndathima na ngari ya kũhaica ĩ, na nĩguo ndigane neno ya gũtonya ĩ, kwahoteka terea ya Bishop Beni wa JCM kana Range Rover terea ya jamii njamba ya Mwea. Kore mwena wa Facebook na waona sana Smart Girl J, how are you doing? Ole ole na kuona sana Rejo Jenga, how are you doing? Kwa Facebook live na kuona sana Tra Mike Njoki Facebook live ya Inooro FM. Twende sana. Good afternoon mtu etakuwa Samisto Junior. Emedhawi. Niambie. Huyo kijana tutamcharaza. Tutakucharaza kijana. Samisto emedhawi. Samisto Junior. Yasinda Mutua mwana wa Facebook live ya Inooro FM. Karibu tena sana kidua koine waka mashere Inooro FM. Recho Jenga. Good afternoon Esther Du. Twende. Shwa. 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 Iguama. Morigore. Ah, nĩkĩ ũregurumithia hau ũguo? Ũrerurumithia atĩa? Nĩe mũikari wa mũtĩ-inĩ woi, nĩoe thamborĩ yake, tiga nĩwe na wendo waku, Joy niĩ ndingĩrĩ onakĩ, tigana nao maragie, niĩ ndĩ property yaku, we wanjereire Wanjikũ. Etagwo Shoba Junior. Ale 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 ale. Ale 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 ale. Wacha ilie baba. Ilie sana. Sati yakwa kũnyoroka nĩ moko maku enjoy. Oh, na kamboxa gakwa gũcaina andũ othe magagũtambũra. Oh, tigana nao maragie niĩ ndĩ property yaku we wanyendire wa Belina. Oh, o nginya igĩrĩre Tũrĩage mũcere. Mũcere akĩrĩ guo mwega thikũ ici matirarĩa kima. Ndigwata. Mũcere ũngĩndaria. Etagwo Shoba Junior kũrĩa mwena wa Facebook Live ndĩrathoma arĩa othe marashare kũrĩa kwa Inoro FM. Kama una share wewe ndio nasoma. Sahu sahu. Gordon nifungulie wenye wana share. Niĩ marĩa ndanakũhĩtĩria mothe nĩ sorry njohera. Oh, ona niĩ nĩngũherithĩtie manini wanahĩtĩrio. Oh, tigana nao maragie niĩ ndĩ property yaku we wanjĩrĩire Wanjikũ. Oh, iguema. Samu Astima, thank you for sharing. Lydia Nibasha, thank you for sharing. Amego draw dance. Draw dance tawe. Ah, we. Kirarora ta. Eni kwani nyenda thindi agaga mutegi na ndiretuaga ũrĩa ndĩ mũjanja ndiroiga nĩ kũhũre wendo ama na rĩu nĩ niĩ ũyũ nĩ hĩndĩ ndĩho ndehĩta na maitũ gaka nĩ gakwa. Ũyũ nĩwe ngwenda na njambĩte ũguo ona ngari ĩgwete arombwo nĩ ũguo ũthaka ũkoragwo maitho-inĩ mamwendani ũĩ ndirĩ ndaigua mathiko mũndũ akuĩte rĩu cong'iha inyuĩ kinya kinya. Chega Wanjira wa mkuu na kuona tena sana. Tumeweka piano sasa. Thank you so much. John Waduthi, thank you. Alex Wajami Pishori. Ruben Wagatiu. Najoetwo na nĩire kĩrũgũya thibitarĩ mendiko mena cũe okĩte kũmũrehe aheo ndawa akĩrora gũka nĩ arathiĩ wega tondũ arĩ na mũrimũ wa cukari. Andũ wa ngiri. Tũcokere hau. Cokera hau. Igwe. Harĩa na njoya arĩhagĩra ndawa eragwo arĩhe igana rĩa kĩbaũ nake kauga atĩ arĩ ona 25 ngĩmũiguĩra tha ngĩmũnekia merĩ na thutha ũcio ngĩmatwara thitĩnji. Ũyũ nĩwe ngwenda na njambĩte ũguo ona ngari ĩgwete arongwo nĩ ũguo ũthaka ũkoragwo maitho-inĩ mamwendani ũĩ ndirĩ ndaigua mathiko mũndũ akuĩte rĩu cong'iha inyuĩ kinya kinya. Rokere Esther Duna kuona sana. Esther Ngigi, how are you doing? Mwana wa Facebook Live ya Inoro FM. Mwana wa YouTube Live pia tuko live. Eni maendia ngũkũ endo ũguo hana tiga kuga atĩ nĩ ũmenetwo nĩ andũ mangĩgwĩtaga kanjoe mathundo. Eni maendia no nginya ndĩhĩrie ũmũthĩ. Eni maendia ngũkũ endo ũguo hana tiga kuga atĩ nĩ ũmenetwo nĩ andũ magĩgwĩtaga kanjoe mathundo atĩ wagĩrĩirwo thakage hora mere kuma ũmũthĩ nĩ wagĩa mwene. Mere mere Ndĩrenda kũingĩra mwena wa YouTube Live ya Inoro for the first time. Ndirĩ ndaingĩra YouTube live gũthoma comments, wacha niingie huko. Na ndongore nĩ Philip Mbogua, Amos Ruta, Wanjiko Maina, DJ Ian, how are you? Tume no njũkune ngacera kwanyu njuke ngũkue mwĩ na cũcũ wanyu tũthiĩ mbotiki mũthimwo matonyo wiki njũku tũharũrũke runda ĩ ngakũnie kũrĩa we ũrĩtaga gwaku ũyũ nĩwe ngwenda na chapĩte ũguo ona ngarie ngwete arongwa nĩ ũguo ũthaka ũkoragwo maitho-inĩ mamwendani ũi ndirĩ ndaigua mathiko mũndũ akuĩte rĩu cũngiha inyuĩ nginya nginya oh. Boni wa Roiro Boniface Mwangi ni aje? Nimekwambia umesalimiwa na Boni wa Roiro sana. Ndagithĩka mũno Boni. Bonzo hit na kuona sana kwa wa Inoro T, Inoro FM YouTube. Purete Jage Sakata Mso. Wana wa Facebook live mko wengi tena sana, ndio hawa ndio hawa. Oza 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 oza. Gordon, zoom in kamera hapa. Waone mwana wa Facebook live. Kabisa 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 hadi kwa kamera. Hadi kwa kamera. Hadi kwa kamera ndio waone. Kule mwana wa Facebook live. Thank you Gordon. Thank you Gordon. Shwa shwa shwa. Nasoma comments sahu sahu. Facebook live. Thank you muno mundu wetagwo Esther Du, Jacinta Mutua, Smart Girl JMC Rokwaro na kuona sana. Igwema. Neto endanire nawe na ngiuga nĩngũgweterera ũrĩkia kothi wĩthagathage nĩguo thutha-inĩ tũgatũrania Magai nĩwe arĩkirie kothi mũnyendi no kĩandĩkwo wĩra ndũrĩ wa njĩra nĩna rũgũrũ kĩndũ akwa kana nĩ itherero no kamũhũthia nĩko kaharũrũkagia mwatũ wĩka ĩke switi mũgogota na tendera tũrĩkanĩra gũtingĩgiria igue mũrigo. Shwa! Wokae nĩnyomereirie maingĩ na ngahĩtũkwo nĩ mĩnyaka ngarumwo mũno kĩnyũrũragia mwendaga ngaikio nĩ mũraika ona akorwo kũhika ti gwaku na gagĩkoia thaa hingũria maitho ũrore one thũ ciaku no iranjikĩria kĩrĩa no kamũthia nĩko kaharũrũkagia mwatũ wĩka ĩke switi mũgogota na tendera kũrĩkanĩra gũtingĩgiria iguĩma. Bishora Junior Chwa Kolo na kuona sana sawa. Kolo Muri Junior Wodhaya Drum Mike Njoki Aire twarika rĩakwa mandigire ngũcũthĩrĩirie ndĩna mwĩhoko atĩ we nĩwe ũgekĩra kĩra gĩakwa mbete ona akorwo kũhika ti gwaku na gagĩkoia thaa hingũria maitho ũrore one thũ ciaku no iranjikĩria ĩno kamũthia nĩko kaharũrũkagia mwatũ wĩka ĩke switi mũgogota na tendera kũrĩkanĩra gũtingĩ ale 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 iguĩma ale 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 nĩ ũrĩgũrũka we Ngai Ngai Nĩko bioria ko bioria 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 we twende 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 nĩko bioria ko bioria ko bioria acha ilie baba. Kiuno yangu ni gumu kama economy ya Kenya. Somba Junior ngwinĩra maciga gatondo anjigũrĩire thanda hengo akĩhaka mũtondo na tondũ ndaumĩte Amĩrũ kũgũra gĩtũndũ ngĩhota kwendia marĩ yakwa ngĩcoka kagũndũ ndĩrecirĩtie ndage mbia ngauhe wa macaria ngwĩte nake andũ ndetĩtwo tũkahũre rumba ngĩhĩte macio nĩ maheni. Chwa. Etagwo Shomba Junior. Nipatie ni sweta. Watu wananiambia nifunge sweta. Nimechafua. Ĩrũrũ Somba Junior ngwinĩra njoĩ kamacaria ĩ wanjigĩrĩire thanda hĩngo akĩhaka mũtũndũ na tondũ ndaumĩte Amĩrũ kũgĩra kachamba ĩ ngĩhota kwendia marĩ yakwa ngĩcoka kagũndũ ndĩrecirĩtie ndage mbia ngauhe wa macaria ĩ twĩte nake handũ ndetĩtwo tũkahũre rumba ĩ ngĩhĩtithania makinya ngĩina ngĩgũithia cuba ĩ ndahũrirwo ngĩcarĩka ta nyũmbĩtwo na rĩũmba. Ndĩrenda wĩine rĩu niĩ nduĩke vixen waku. Nĩ niĩ rĩu vixen video-inĩ. Rĩu ĩno nĩ video. Ĩno nĩ video. Aca reke njikare haha. Kare haha. We ina cokera rĩngĩ. Ĩrũrũ Somba Junior ngwinĩra njoĩ wa macaria ĩ anjigũrĩire thanda hĩngo akĩhaka mũtũndũ na tondũ ndaumĩte Amĩrũ kũ Na tondũ njoĩ nĩ njũĩ nĩ wendete karwĩmbo ĩ no ngũgũtwara mũgithi ũmũthĩ ũkone karwĩmbo mũkũrinũ wĩho nĩ ũrũrĩha na kũrĩa rwĩmbo no menyerere ndũ nĩ athiĩ. Kegwĩtĩre atĩrĩrĩ horia nyamũ icio reke twĩke maũndũ maya practically. Nĩ arehe iniũrũ rĩu na gũkũ. Vixen ye haha. Ekũ. Na mũndũ wa iniũrũ e haha. Nĩoke. Nĩoke rehe mũrigo na gũkũ Rehe mũndũ wa iniũrũ na iniũrũ. gũkũ mũndũ wa iniũrũ. Rehe iniũrũ na gũkũ mũkũrinũ. Na nĩkĩo rwĩmbo rũu rũtahithire nĩ kũinĩra karwĩmbo. Hau twende sasa. Eho tũthiĩ. No monie ino iniũrũ. We rehe iniũrũ rĩa karwĩmbo we. Rehe iniũrũ rĩa karwĩmbo. Rehe iniũrũ. Iniũrũ. Arore kamera. Aniũrũ. Nĩ arore kamera wega. Na tondũ Nengera iniũrũ rĩa na karwĩmbo. tondũ njoĩ nĩ njũĩ nĩ wendete karwĩmbo ĩ na tondũ njoĩ nĩ njũĩ nĩ wendete karwĩmbo ĩ no ngũgũtwara mũgithi ũmũthĩ ũkone karwĩmbo Gaka. mũkũrinũ wĩho iniũrũ rĩhana atĩ kĩ Na nĩ rĩũru. Mũkũrinũ inene ta bomu. Ũyũ ahuhagia maita mana. Ahuhagia rĩra nginya rĩa neighbor. Ngai nĩ iniũrũ Ngai. Ngai nĩ. Na mwanake nĩ wageretie. Mũciari wake nĩ ageririe. Rĩu ciana ũciĩraga atĩa? Ũciĩraga iniũrũ nĩ rĩao. Rĩu Facebook marauga ũrehe iniũrũ rĩu biũ Gordon. Rehe iniũrũ biũ. Gordon rehe iniũrũ rĩu nĩ rĩũke. Facebook ĩrauga iniũrũ rĩu nĩ rĩũke biũ. He, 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 he. Tiga gwĩcimairithia hau atĩ tũriganĩrwo nĩ iniũrũ. Gordon. Ũria mũrigo. Na tondũ njoĩ nĩ njũĩ nĩ wendete karwĩmbo ĩ no ngũgũtwara mũgithi ũmũthĩ ũkone karwĩmbo mũkũrinũ wĩho iniũrũ rĩhana kũrĩa rwĩmbo no menyerere ndũkagwe kĩharo ta waru ĩno ndĩrecirĩtie ndage mbia ngauhe wa macaria ĩ ngwĩte nake handũ ndetĩtwo tũkahũre rumba ĩ ngĩhĩtithania makinya ngĩina ngĩgũithia cuba ĩ ndahũrirwo ngĩcarĩka ta nyũmbĩtwo na rĩũmba. Iniũrũ rĩa karwĩmbo nĩ no rĩthiĩ rĩgatũcirĩrĩre ta bũrũri. Twende sana etagwo Shomba Junior. Good afternoon. Atwĩrwo akarwĩmbo akarwĩmbo rĩtagwo karwĩmbo iniũrũ. Inyuĩ macambĩki ma Facebook nĩ mũgũkorwo thaa ikũmi inyuĩ. Nĩ mũgũkorwo. Wacha ile baba. Nĩ tuĩka u nĩkwendete. Wacha ile baba. Ale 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 ale. Eni ene twakwa mothe ithe na nyina wa Kamondi. Mũtũtarĩre rũracio rwa mwarĩ wanyu na ndinoka nyiki tũrĩ na athuri atatũ tunanĩre njũng'wa kũrĩa athire nĩ kũrĩha. Ale ale ale. Hodi mũciĩ ũyũ, hodi mũciĩ ũyũ, na ithuĩ nĩ tuoka waka mondi mwĩkuo. Hodi mũciĩ ũyũ, hodi mũciĩ ũyũ, na ithuĩ nĩ tuoka waka mondi mwĩkuo. Wacha ilie baba. Sawa. Igwe mũrigo. Okay. Mĩaka nĩ tano niĩ ndĩ na mori yanyu kũhoetia mũno combanga una kũgũrũ na gĩkũyũ-inĩ nĩ mahĩtia mũno tondũ niĩ maitũ ndirĩ ndahanda ithĩgĩ. Ndũkarũge mũno nĩ wĩikari witũ na gũcererwo gĩkũyũ-inĩ ti gũtĩra. Mbeca iria ndarĩ nacio ciringi thate ndagũrire ndaiba mataneti cũkĩhũra. Hodi mũciĩ ũyũ, hodi mũciĩ ũyũ, na ithuĩ nĩ tuoka waka mondi mwĩkuo. Hodi mũciĩ ũyũ, hodi mũciĩ ũyũ, na ithuĩ nĩ tuoka waka mondi mwĩkuo. Ĩno ndũngĩkũra na ihenya. Niĩ ndigakũra. Niĩ ngũtũra ta wa kambera. Nĩũringĩte 50. Njohi nĩyo ĩno athuri nĩ makunde, njohi nĩyo ĩno athuri nĩ makunde, njohi nĩyo ĩno athuri nĩ makunde, matuĩre mata gĩthũri matũrathime. Cũrũ nĩguoyũ njohi ngemiciko nyacia kairĩtu mũkamikagia mwene. Hodi mũciĩ ũyũ, hodi mũciĩ ũyũ, na ithuĩ nĩ tuoka waka mondi mwĩkuo. Hodi mũciĩ ũyũ, hodi mũciĩ ũyũ, na ithuĩ nĩ tuoka waka mondi mwĩkuo. Igua ma. Rwĩmbo rũu ũgarũre ona hau hau rwĩmbo-inĩ rũu gĩbungo kĩu waina atĩa atĩ rũu rwa njohi ndaina. Haya. Njohi nĩyo ĩno athuri nĩ makunde. Aya rĩu cenjia wĩkĩre atumia makunde athuri manyua ũcũrũ. Tũthiĩ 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 tũthiĩ. Njohi nĩwe ĩno atumia nĩ makunde matuĩre mata gĩthũri merathime. Ĩcũrũ cũrũ tũthiĩ we. Cũrũ nĩguo athuri nĩ maheo matuĩre nĩ nani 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 nani. Hodi mũciĩ ũyũ, hodi mũciĩ ũyũ, na ithuĩ nĩ tuoka wa macaria mwĩkuo. Hodi mũciĩ ũyũ, hodi mũciĩ ũyũ, na ithuĩ nĩ tuoka wa macaria mwĩkuo. Ona athuri no manyua ũcũrũ ona ithuĩ tũrĩ andũ. Kundo no nginya. Nĩ nĩ ũrũhĩa. Cio mwana angĩteo na wiki. Tũkũrera ciu. Kenothia mwana wa wairimu ndiragwĩtigĩra ndĩrenda gũkũrutĩra wĩra ta mũkũrinũ gĩtũmi mũndũ agwo nĩ wĩra wa kana gake kena ndũkae mũnyendi nĩũkũrera cibuta nĩũkũrera ma. Karenda yaku ya mũtwe kaĩ atharũkire tondũ caire mũikarire mwaka ũmwe na nuthu ũgacoka ũkera kĩrĩndĩ yarĩ mĩeri ĩtatũ na ndirĩ ndona mwana ũciaragwo na mĩeri ĩtatũ. Ndirĩ ndona. Ona niĩ baba. Ũkae. Ũkĩra cwa. Ndigĩrigwo nĩ kũthĩra na ndigwo nĩ kũhoria ĩno cibuta wa nĩ gũkũhĩgĩra ndũkengĩrio rimũ ningĩ ũcoke ũngĩrie ũgĩ ningĩ Tũthiĩ baba. Hau ndingiuga hau ha mũndũ mũgĩ rĩ thĩna gũtirĩ mũndũ mũgĩ harĩ mũtumia. Ĩni. Nĩguo nĩguo tũkorwo tũrĩ ũgĩ biũ. Ndarega. Eni Nindikirigwo nĩ kũhoria na ndigwo nĩ kũwĩra ĩno cibuta wa mĩ nĩ gũkũĩgĩra ndũkĩngĩria rimũ ningĩ coke ĩngĩrie ũgĩ ningĩ thĩ no gũtire mũndũ mũgĩ harĩ mũtumia. Bahipi. Hapo. Nenda rĩu twine ta gacathi. Ndakuonia. Gacathi wa thuo. Oh, gacathi hapo na thimũ igĩrĩ. Taina na gacathi. Nĩkĩo ũratũkio, nĩkĩo ũra nĩkĩo ũraimite tũine. Kwĩ maũndũ mekagwo thĩ no tũka. Gacathi challenge twambe. Wapi Saimo? Tuthiĩ baba. Kwĩ maũndũ mekagwo thĩ no tũkamaka ũngĩnyita thĩa tũkoria Ngai kĩũria no rũrũ nĩ rwariga rwa thoni ya thikũ ici mendire rũracio gũkĩra indo ingĩ ciothe gũkĩre gũtukire kaindo ikarehwo rĩ gũkĩre gũtukire kaindo ikarehwo rĩ. Gacathi. Rĩu ikahinda nyambe njake riko njĩtĩkĩria injakithia karĩrĩ kega baba roiga ndũme mbia cia kwenja kĩoro kĩa mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka kwaira kĩa mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka. Ĩĩ nĩma mama. Gacathi wa thuo. Nĩkĩo ũrathirĩkio tondũ nĩwe ũthirĩkanagia. No nĩwe wambĩrĩria. Wapi Saimo? Wapi Saimo? Rĩu we wĩ Saimo rĩu. Aya, tũthiĩ. Wapi Saimo? Wapi Saimo? Ehe o. Oh, tũthiĩ. Oh, karĩa kerũ. Tũthiĩ. Wapi Saimo? Wapi Saimo? Mũhĩndĩ. Na mwaka kuma ndagũra mwarĩ wanyu maita cia mũciĩ ũcio mano thithino yakwa na maitũ wa irimũ ikaragĩra mĩtũngi njohera aciari akwa wendo nĩ ũtumumu nĩmenyete gwĩkwendwo Agũkũa na woi emenyete gwĩkwendwo na Acio akĩrĩ maembe. Okwega kokiai. Geria geria charity ĩyo. We ũkĩrĩ we raina. Geria charity ĩyo. Gacathi. Ĩni. Ĩyo no nginya. Ambĩrĩrie. Aya mũrigo wĩ naguo. Aya tũthiĩ tũthiĩ. Ambagia atĩa? Ambagia atĩa? Kwĩ maũndũ mekagwo. Aya tũthiĩ. Kwĩ maũndũ mekagwo thĩ no tũkama. Mama, ũgeka ũguo. Mama. Kwĩ maũndũ mekagwo thĩ no tũkama. Mama. Nĩkĩo na thaa. Ame. Nĩrahonokire. Mama. Rĩu ikahinda nyambe njake riko njĩtĩkĩria injakithia karĩrĩ kega baba roiga ndũme mbia cia kwenja kĩoro kĩa mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka kwaira kĩa mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka kwaira. Mama. Igua ma. Wapi Saimo? Wapi Saimo? Mũhĩndĩ. Nĩkĩo ũrathirĩkio we. Jacinta Mutua Kolo Murina kuona sana smart girl. Thank you Bri Bri. Jacinta Alice Njau Sakata Mzo we cheka tu. Tramaiki Njoki Kamau Triza Filo G na kuona sana Filo OG Gracie wa Bonica Crips Resi Islands na kuona sana mwa Facebook live. Ela ale ale ale. Kasadi typing and deleting. Wanako. Wathire ũgĩkũra. Ũria mwana wende. Andũ aitũ rĩu niĩ nĩ njigirwo magerio-inĩ kuma ndoka kwa Inooro, ngĩigwo magerio-inĩ, ngĩreherwo minji. Tagwo Joy, by the way. Ĩni wathire ũgĩkũra wendaga kuongererwo ngĩ, wathire ũgĩkũra wendaga kuongererwo nĩkĩ? Atĩ ũrauga atĩa? O ũguo ũrauga. Ta ina ũguo ina. O ũguo ũrauga. Aina tu coba. Ah. Ambĩrĩria nĩgetha andũ maigue, tondũ na ndinyitaga nĩ hĩndĩ ndanyita. By the way, I'm very surprised. Nĩkĩ? Atĩ ma serious. We ugaga atĩa? Niĩ ndimenyaga ona niĩ ndĩ kanua na nĩguo ũrauga wega, wauga atĩ coba. Aca, ambia wambĩrĩrie nĩgetha tũigue. Ah, we nawe wamwĩra nĩkĩ? Tũthiĩ na mbere. Ah, we nĩ wathũkia Tũthiĩ na rĩu. mbere. Te wathire ũgĩkũra. Ngai. Wathiĩ ũgĩkũra. Ĩhĩ, we nĩ we ũraigua maũndũ. Uga Wamenya wathire rĩu, ũgĩkũra. wamenya rĩu Joy, niĩ gĩkũyũ gĩakwa rĩ nĩ gĩa Kĩrĩnyaga. Tigana kĩo. Rĩu koguo gĩkĩ kĩngĩ nĩ kũgeria gwĩ fix. Ĩni wathire ũgĩkũra ndakuongererwo ngĩ. Ĩni ngita ya baba nĩ kũguma oya. Ngita ya baba nĩ kũguma oya. Nĩguo twaiguithanĩirie. Wona kũ? Nĩyo twarĩaga na noyo tũrĩaga, nĩyo twarĩaga na noyo tũrĩaga, ona kanjoĩ nĩ twaiguithanĩirie, ona kanjoĩ nĩ twaiguithanĩirie, gũikia maitho na kabere. Wona kũ? Ĩni nyĩmbo cia cumbukia kaĩ mũriganĩirwo, nyĩmbo cia comba kaĩ mũriganĩirwo, ciarĩ nyĩmbo ta ngari ya kũhaica, ciarĩ nyĩmbo ta ngari ya kũhaica na wa Kamondi. Ale, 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 ale. Leta, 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 leta. Ngai ndathima na ngari ya kũhaica ĩ, na nĩguo ndigane neno ya gũtonya ĩ, kũhoteka tene ya Bishop Beni wa JCM kana Range Rover tene ya Joy, Joy wa Masalia. Lilian Bacha na kuona tena sana. Joan Shikegwa. Mary Maria Mariamu nĩ sorry my dear love, no ndiahotire gũkinya bathinde pate-inĩ yaku. Kea ba ti. Eh, eh. Niĩ ndagũkorire Roisa mbona iro atĩ kĩ? Niĩ ndagũkorire na Inooro FM, ndĩ mũrwaru mũno malaria makũgũrũka, no rĩrĩa ndamuonire niĩ Joy wa Masalia wendo kĩnjihũra ngoro nginyagia ngĩona, no rĩrĩa ndamuonire niĩ Joy wa Masalia wendo kĩnjihũra ngoro nginyagia ngĩona. Joy wa Masalia, Joy wa Masalia, Joy wa Masalia, ah ah ah, ndagĩtarĩ kĩndũ wacomba, kĩndũ wacomba nĩ kũbiũria kũbiũria we biũria we, kĩndũ wacomba nĩ kũbiũria kũbiũria kũbiũria, kĩndũ Joy ũndegaga. Aje sasa. Mwanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ndũrĩ na ngũkũ. Mwana ũrĩa wĩna guo na wĩna ndagĩka 3 ma ona nginya eni ora thaa ciothe. Ngũgweterera nginya rĩ mwendwa wakwa, na cukuru nĩ warĩkirie alema, kĩrĩkia kothi ngwe ĩno kĩrĩkia, na rĩu ũrĩrĩrio nĩkĩ ngwetereire. Ale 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 sweetie, Ale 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 muthoni ale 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 sweetie ale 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 muthoni. Watigie ndagĩka ithatũ na ndũkaumĩtwo thĩinĩ cia Milton Karish. Ekoerithene igĩrĩ kuona nĩwe woka kũnjaria gwakwa woka na nduthio na nduma mbia wanjĩra ngũrĩhĩre nĩkĩ kĩũru na nĩwe woigaga kĩrabu gũtũruma ona no mũnyaka wanyona ingĩra mama tũrugĩre ĩgũkũ ngũigua mũrukĩ wa ngimo kĩnunga tũrũtina ĩ tũrũtina ndũkũrĩa hihi na ũrĩa ngũĩ ma ndũkĩarũmire ngima ĩ tũrũtina woigaga atĩ ũrĩaga ngime kahata kĩni kĩa igũrũ ĩ tũrũtina ĩ karibu nyumbani. Wacha ilie baba. Chutuvuga tunge msafi. Nĩ ũrimũ mũnene kũũthagia andũ tondũ atĩkĩ nĩ ũrimũ mũnene kũũthagia andũ tondũ wĩna mbia rithagia arĩa tũrĩ nao mang'otore nĩ mathiraga no heage bamĩrĩ gĩtĩo nĩyo karigia nayo arata magũtiganĩria mũndũ arĩkagĩria mũciĩ. Nĩ waigua Beni. Ĩgũkũ ngũigua mũrukĩ wa ngimo kĩnunga nawe Beni nawe Beni nĩũkũrĩa hihi na ũrĩa ngũĩ ma ndũkĩarũmire ngima ĩ nawe Beni woigaga atĩ ũrĩaga ngime kahata kĩni kĩa igũrũ ĩ nawe Beni ĩ karibu nyumbani kwĩnĩ rĩu gĩkaricia. Nĩwamenya Beni ũcio nĩwe ũthondekaga ndwara tondũ ũramũruga wĩna ciĩ Karish wĩna ndagĩka ithatũ cia Newton Karish tũthiĩ rĩu. Barĩ na mwarimũ ũmwe ũmendete mũno kosti ciothe cia wendo nĩ ũmitaga no harĩ itarĩ na kagoti. Tũthiĩ tũthiĩ baba. Ĩni barĩ na mwarimũ ũmwe ũmendete mũno kosti ciothe cia wendo nĩwe ũmitaga gũtirĩ ciringi anarĩ arĩa anathĩtia nĩ mũũragia wendo ũyũ wetũkauma na ndũĩ nĩ mũũragia wendo ũyũ wetũkauma na ndũĩ cuti akĩnjokeria wendo ũyũ mũrĩo gũkĩra mbia gũkĩra ũkĩ wendo ũyũ mũrĩo lakini ũyũ nĩ ta ũngoma wendo ũyũ mũrĩo lakini ũyũ nĩ ta ũngoma ĩ. Ale, ale. Twala te mothamu ne ngiuga nĩ kwe mũtaku ego twala te mothamu ne ngiuga nĩ kwe mũtaku lakini nĩ mwarimũ wa sekondari na wamũra rĩa gũciarĩ kabarĩ na irio nĩ mũũragia wendo ũyũ wetũkauma na ndũĩ nĩ mũũragia wendo ũyũ wetũkauma na ndũĩ cuti akĩnjokeria wendo ũyũ mũrĩo gũkĩra mbia gũkĩra ũkĩ wendo ũyũ mũrĩo lakini ũyũ nĩ ta ũngoma wendo ũyũ mũrĩo lakini ũyũ nĩ ta ũngoma ĩ. 1 2 3 kamata chill kidogo tu nifanye mambo mbili tatu hapa ethana turekereria wega mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. TSC kuga namba nene ya arutani arĩa merĩga kwandĩkwo nĩ kuma rũrĩrĩ rwa Kalenjin. Borithi mwena wa Kayole gũkũ Nairobi kwambĩrĩria ũthuthuria wa njũragano ĩrĩa yatũngirio mũirĩtu ũmwe kana mũthenya wa kiumia. Na atungatĩri gũthingatwo mongerere ikĩro cia mathomo nĩguo kũgacĩrithia ũtungata wao kũrĩ mũingĩ. Wona ciĩhanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩegũka na mohoro macio na akũrehere mohoro mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Chomba Junior. Woza woza. Woza woza Rinai Q Tariba Konta shikilia kata riba Azonto nayo Rinai Ria kata line clear. Ketucokere rĩngĩ nĩgetha tũcokie ũguo. Woza woza. Woza woza Rinai Q Tariba Konta shikilia kata riba Azonto nayo ni Azonto kane ke. Kogũrũkaga. Kĩrĩ guo. Woza. Woza. Awolan mbwekse mbwekse mama. Awolan shantade. Awagoan. Ya wagwan. Ah, Achoba Junior, man. Ah, We are very happy to yo, have you, man. Yo, my nigga, yo. Yeah, I'm not you, nigga. Yo. Yo, my boy, yo. What are you? I mean, we are very happy to have you, my boy, yo. Ateka ewe siragio kundiga nyume ta igata. Tareke ngwire. Eh, ina, ina. Ina kamwira ngureheire. Mũndũ ũgwĩtwo Baba wa Irimũ hapa. Tũthiĩ. Baba wa Irimũ akikuja mulete na hiyo. Anapenda kucheza hiyo tena sana. Jana akanichezea, huyo ananipromote Baba wa Irimũ. Baba Irimũ. Baba Irimũ. Tunatupromote sana. Ah, Baba wa Na Irimũ. Tunakupenda sana Baba wa Irimũ. Ah, Baba wa Irimũ. Eh. Tũthiĩ. Atia, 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 atia. Gagũthera mbura gũtakĩrĩ Na matu. Ate, ate. Ĩrothi o mĩroro ũranjarĩria na ruo nĩ rwa. Yenda heho ithuĩ horagia kengũinĩ rũrĩa ũĩ harĩa ũĩ. Ehe. Ĩkaĩwe ciragio kũndiga nyume ta ihiga. Ĩrwenji ino rwenji ono ngĩrũtemithia ihiga-inĩ. Ndũkaigua. Ndũkaigua ngĩcaya nĩ gĩa kũrĩa kana kũnyua. Ĩ ono ũrugarĩ ndũkaigua ngĩgwĩta ũndeithie. Atĩ kĩ? Njuge atĩa? Njuge atĩ anani ti njamba ndakuona na maitho. Tereire na thutha. Kũnyitĩte ciande. Aikeno biũ ningĩ mũciri ena ũũgĩ. Ĩ rwenji ino rwenji ono ngĩrũtemithia ihiga. Noguo. Rwenji no rwenji. O mbũri no mbũri. We. Ĩhĩ. Thenge no thenge. Thenge no thenge. Ĩni. Na nĩ thenge noyo. We are very happy, by the way. Na mũndũ ũcio nĩagwĩkĩte ũru. By the way, rwĩmbo rũu rĩ, Ĩ. rwĩmbo rũu Ũreka o interview. Rĩu ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ. We. Tondũ rwĩmbo rũu nĩguo ngĩrĩkaga challenge Joy. Ĩma. No nginya Nĩ menye ũsupportaga atĩrĩrĩ, maitũ. rwĩmbo rũu rũni inspireaga mũno. Ĩ. No rĩu nĩ ndĩrenda kũmenya kana nĩ true story. Why inspire tondũ nĩ true story kũrĩ we. Ndĩrenda kũmenya kana nĩ true story kũrĩ we. We tondũ nĩ ũra inspire nĩ rũu rũrakũ inspire nĩkĩ? Ĩ? Rũrani inspire tondũ nĩ ndĩrona kaũndũ kau tarĩ Kauga kama. bae, uga bae. Thank you mũno mũthikĩrĩria mwendwa wa Inooro FM njĩtagwo Joy wa Macha. Nĩ twakena mũno Coba, nĩ ũkwenda kũgeithia andũ erĩ atatũ tũtanathiĩ? Niĩ no ngũgeithia rĩu, ngũgeithie we. Oh, ndageithĩka. Ndio huyu Baba wa Irimũ. Baba wa Irimũ nĩ aje? Salama ni Uko aje? fiti? Nashukuru. Wa Irimũ ena mĩaka igana? Baba ni mo. Wa Irimũ rĩ, ena mĩaka 33 ũguo. Acio nĩ aneneha. Ũcio nĩ aneneha. Tũrenda twa gũciarwo. Kanda ĩno rĩ. Ĩyo nĩ ĩinĩire karwĩmbo. Nĩ ĩinaga na nĩ ĩinĩire karwĩmbo. Ĩ. Rwĩmbo rũu anga nĩkĩo rũtahitire. Ĩra nĩ nĩguo. Karwĩmbo ndangĩhitithia kĩndũ. Karwĩmbo rĩ. Rwĩmbo nĩ burĩ. Ndũngĩgweta karwĩmbo atĩ ũcoke expect kũhiti. Ndwaririkana rĩrĩ. Honde mose oyo. Ĩ, Rĩu nĩ that was wahitire. a hit. No rĩu karwĩmbo ikĩrĩra. Karwĩmbo. Hau ga karwĩmbo nĩ ini. Ĩ, nĩ ini rĩtheri. Hau ga karwĩmbo. Oh, no wega, but Thank you. he sings so well. Very well. Mũgambo wake rĩ, ndũngĩcirĩria no wĩine. I know, yeah. By the way, you Nĩtiguo. said that the other day. And wona ũrĩa kĩraruruma. Ĩ mũno, ĩ mũno. Ekuo mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio Ngĩribotera rĩ, kuma kũrĩa kwa Inooro njĩtagwo. Nĩ agũrũkire tene. Tainũka, thank you mũno. Ũgĩe na mũcũũ njega. Asante, tumeshukuru. Teka tarĩ wauma ũrĩa. By the way rĩ, Saturday no tũgakorwo harĩa Robo Queen. Robo Queen ĩ harĩa Girigiri. Koguo andũ a Girigiri cemani hau Robo Queen. Haya. Nĩho tũgakorwo tũkĩhũra mũgithi. Reke tũbute Njomo. Ĩ. We nĩwe Njomo na niĩ Joy wa Macharia. Ĩ. Thank you mũno mũthikĩrĩria mwende wa Inooro FM. Twakena mũno makĩria nĩ tabarĩra ya kũihũria ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia. Na niĩ njĩtagwo Coba Junior. Njomo kwenda. Oh, Njomo wa Cokera rĩngĩ Nyathira. ndĩrenda nĩgetha buto. Ĩ. Thank you mũno mũthikĩrĩria mwende wa Inooro FM nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria. Niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia. Na niĩ njĩtagwo Njomo wa Nyathira. Tũcemanie nawe mũthenya wa rũciũ tũkĩihũria na niĩ Joy wa Macharia. Na niĩ Njomo wa Nyathira. Eni. AKA Mũgĩkũnjo. Bye. Mugene motare 98 gaturumo 9 Inooro FM. Inooro hwaĩ-inĩ. Kamĩtĩ ya arutani TSC kuga namba nene ya arutani arĩa merĩgĩte kwandĩkwo nĩ kuma rũrĩrĩ rwa Kalenjin. Borithi mwena wa Kayole gũkũ Nairobi kwambĩka ũthuthuria wa njũragano ĩrĩa yatũngirio mũirĩtu ũmwe mũthenya wa Kiumia, na atungatĩri gũthingatwo mongerera ikĩro cia mathomo nĩguo kũgacĩrithia ũtungata wao kũrĩ mũingĩ. Na tukachagua Gatundu Hospital kwa sababu sisi kama Taita Taveta tunataka kufika kiwango cha level 5 hospital. Ithuĩ nĩ tũracaya biũ tondũ hena mũtumia ũragũire haha hena ihu na ihu rĩrauma, tũraigua ũru mũno, tũramũkuire igũrũ igũrũ kinya thibitarĩ. Kũngĩkinyĩrĩra atĩ nĩ ũkuona biũ biũ wendo ũyũ wanyu nĩ ũrarehe gĩthĩgĩthĩgĩ, kaba ume ũthiĩ wahorera ũcoke ũke mwaranĩrie kana ũtũmĩre mũndũ ũcio mũndũ maranĩrie. Nĩ gũcoha ĩgũcoha kwacũhia na kũhe knowledge na skills atungatĩri aitũ ma pastors, nĩgetha matuĩke capable. Mũndũ one nĩ ahanda mĩtĩ mweri, ũkona nĩ wahanda mĩtĩ 3. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kayole Junction gũkũ Nairobi ĩrenda kĩhoto kĩa mwendwa wao Kate Wanjiru ũrĩa woragirwo na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ mũthĩ wa Kiumia nĩ mwendwa wake kĩonekane. Bamĩrĩ ya Wanjiru hamwe na aikari mwena ũcio wa Kayole mathingatĩte honge cia ũgitĩri gũcarania na mwĩkũĩro wa ngero ĩyo ũrĩa ũthiĩte rĩũrĩro. Komanda wa borithi mwena wa Kayole John Owuoth nĩ akindĩrĩte ndeto ĩno akiuga nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũcarania na mwĩkũĩro ũcio. Nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna ũratwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Gũkirĩte itu rĩa kĩeha itũũra-inĩ rĩa Kayole Junction Embakasi gũkũ Nairobi thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 42 kũũragwo na njĩra ya gũthecwo na kahiũ nĩ mwendwa wake, gĩko kĩrĩa gĩatabanirio mũthĩ wa Kiumia hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa manyina thĩinĩ wa thĩ, kũrĩa mwana wake nĩwe wahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Matopeni. Sara Wambui nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigairĩ. Na niĩ na kairĩtu gake nĩ ithuĩ twaingĩrire mbere, na nĩma tũgĩkora mwana witũ akomete thĩ, thakame ĩihũrĩte hau, e mũtina e mũthece ũru mũno. Ann Wambui ũrĩa no mwarĩ wa nyina na mũtigairĩ Kate Wanjiru agĩtarĩria arakũranĩte Wanjiru na mũrũme ta andũ mararĩ ekeneri na matararĩ na haranio cia kĩmũciĩ, ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Naomi Wanjiru o wa bamĩrĩ yao. Njũĩ me andũ mendanĩte, andũ maracĩa maũndũ hamwe, ũguo ndiũĩ nĩkĩ kĩraumĩrire na kũrakinyĩrĩra atĩ Sami no athecange na kahiũ ũguo aramũthecangire, tondũ nĩ aramũthecangĩte tũhiũ tũingĩ mũno twa mũtwe. Nĩ tondũ niĩ kũringana na ũrĩa njũĩ mũirĩtu ũcio witũ niĩ ndiramũĩ e mũndũ wĩ maũndũ maingĩ, ũndũ ũcio nĩ ndĩraigua ũkĩhinyĩrĩria ona tũkaigua tũtarĩ harĩa hatwagĩrĩire. Mũingĩ mwena ũyũ wa Kayole ũkĩmakio nĩ ngero ĩno kũrĩa mathingatĩte arĩa marĩ ihiko-inĩ kana marĩ na ndũgũ cia kĩwendo gwethaga kĩhonia kĩa marakara na ngarari ciao ithenya-inĩ rĩa kũgerana ngero. Mũndũ waku akũhĩtĩria tiga kũrakara mũno, ona nĩ kaba wĩyeherie kwa ihinda inini wone kana marakara nĩ magũkorwo macoka thĩ, tondũ wambĩrĩria kuoya makinya mangĩ kana warakara mũno weterera ũrakare mũno nĩ wakinyaga nĩ wĩkire nĩ ũgerire mũndũ ũcio ũngĩ ngero ũtangĩmũgerire. Airĩtu aitũ, anake aitũ, menyai mũkĩendana na mũndũ, mũndũ ũcio etagwo atĩa, mũndũ ũcio aumĩte kũ, mũndũ ũcio arutaga wĩra ũrĩkũ, na isitoshe, is he a narcissist? Is he somebody who can be trusted? Is he somebody who I can trust with my children also? Andũ arĩa mena athuri ao nyũmba na andũ arĩa marahĩtania na athuri ao kana ũrata ũyũ wa nja wa girlfriend na boyfriend, kũngĩkinyĩrĩra atĩ nĩ ũkuona biũ biũ wendo ũyũ wanyu nĩ ũrarehe gĩthĩgĩthĩgĩ, kaba ume ũthiĩ wahorera ũcoke ũke mwaranĩrie kana ũtũmĩre mũndũ ũcio mũndũ maranĩrie. Maabitha a borithi mwena wa Kayole makiuga nĩ marethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa ũratabanirie ngero ĩyo. Kamanda wa borithi mwena wa Kayole John Omuoth akiuga nĩ mambĩkĩte ũtuĩria wĩgiĩ ngero ĩyo. Na wakati alitoroka alisahau simu yake pale na akachukua simu ya msichana ndiye alienda naye. Baada ya masaa kidogo sana aka switch off hiyo simu. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kayole Junction Embakasi gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa ndũrĩrĩ cia Kalenjin, Baruhia na Gĩthii nĩcio itongoretie na namba nene ya arutani arĩa merĩga kwandĩkwo nĩ kamĩtĩ ya arutani bũrũri-inĩ TSA kana TSC kũringana na riboti ĩrĩa ĩtengemanĩtio mbunge-inĩ ya Senate nĩ kamĩtĩ ya TSC. Wandĩkani ũcio wakuruhanirie arutani a thukuru cia mũthingi na junior secondary. Arutani 46,000 nĩo mandĩkirwo, gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana arĩ nĩ a Kalenjin, gĩcunjĩ gĩa 13 arĩ nĩ Baruhia na Ũgĩthii marĩ gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ igana. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa TSC ndagĩtarĩ Nancy Njeru wa Macharia oigĩte ndũrĩrĩ cia Cumarĩ, Embu na Taita nĩo marandĩkirwo marĩ na mĩeke ĩrĩa mĩnini mũno. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩgacĩrithĩtie motungata ma ũrigiti na njĩra ya kũgũra macini cia kĩrĩu thibitarĩ-inĩ wa Gatundu Level 5 na ikinya rĩgucĩrĩirie maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Taita Taveta arĩa macerete thibitarĩ-inĩ ũcio kũmatha kĩrĩra kĩa ũramati mwega wa thibitarĩ. Na abitha mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Taita Taveta Violent Mukamburi oigĩte nĩ hĩndĩ marathugunda gwaka thibitarĩ wa Level 5 wa mũigana wa ciringi bilioni 12. Mwandĩki witũ kũrĩa Gatũndũ Werũ wa Mwangi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Maabitha kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Taita Taveta nĩmekinyĩtie thibitarĩ-inĩ ya Gatundu Level 5 nĩguo kũmatha ũgĩ wa waki wa thibitarĩ ya gĩkĩro ta kĩu na mũramatĩre wayo. Violet Mukaburi, abitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ Taita Taveta, agĩtarĩria gĩtũmi kĩa gũcagũra kwambĩka icera kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu. Na sababu ilitufanya sisi tukachagua Gatundu Hospital. Kiambu County imetajwa kwa mambo mengi mazuri ya afya na tukachagua Gatundu Hospital kwa sababu sisi kama Taita Taveta tunataka kufika kiwango cha level 5 hospital. Abitha aya maugĩte nĩ mathomete maũndũ maingĩ o kuma ũheani wa motungata na namba nene ya arwaru arĩa marekinyia thibitarĩ-inĩ ya Gatũndũ na ũhũthĩri wa macini cia kĩrĩu iria cihũthĩtie ũheani wa motungata na njĩra nene. Tunatarajia kujenga because tuko na partners ambao wanatusupport Norway government, so tuko na budget around 12 billion Kenyan shillings. Na tumeweza kujionea vizuri kwamba patient flow ni ile tunatafuta inaendelea vizuri, alafu pia kuna mambo ya technology. Tumeweza kuona kwamba Gatundu Hospital ime embrace technology ya kisasa. Ndagĩtarĩ Belvin Lukuyani ũrĩa nĩ mũnini wa ndagĩtarĩ mũnene Gatũndũ augĩte ica ikuhĩ thibitarĩ ĩyo nĩ ĩkwanjia kũheana motungata ma ũrigiti wa ndwari cia kansa, ũrigiti mũrikĩru wa higo na motungata mangĩ thĩinĩ wa rũhonge rwayo rwerũ rũrĩa rũrakagwo Kũrĩka. So hizi improvements ni a reflection ya the efforts of the county government of Kiambu in terms of kuimprove afya kwa hii county na beyond. Kuna mambo mengi yenye inafanyika particularly ya kuimprove service delivery. Kuna an upcoming oncology unit in our new tower. We have an upcoming ICU where tutakuwa tunashughulikia critical patients. Tuko na renal dialysis. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma thibitarĩ-inĩ ya Gatũndũ, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũingĩre magoti-inĩ kũrĩa thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũkinyanĩria nĩ ĩhotometie kambuni ya Safaricom, Airtel hamwe na ingĩ kũhoria mĩnyugĩ ya internet. Mũcirithania wa igoti rĩa Milimani Bahati Mwamuye nĩ oheanire mwerekera ũcio akiuga watho ũcio ũgũkinyanĩrio nginya rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ ũgathikĩrĩrio na ũtuithanio. Cira ũcio wahandirwo nĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ, ngwatanĩro ya andĩki a mohoro hamwe na athondeki a thinema cia nenda-inĩ. Mahandire cira ũcio thutha wa thirikari kũhinga mũtambo wa Telegram hĩndĩ ya igeranio cia kĩbũrũri mwaka-inĩ wa 2023 na 2024, na oho ningĩ gũthĩgĩrĩria kũhinga internet hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka-inĩ mũthiru wa 2024. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa atungatĩri kaunti-inĩ ĩyo nĩ matarĩtwo mongerere ikĩro cia mathomo nĩguo mahote gũtwarana na maũndũ megiĩ tekinoronjia ya kĩrĩu. Nĩ rĩtana rĩa mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya Central Timothy Gĩcere hĩndĩ ya wanjĩrĩria wa thukuru wa mathomo ma ahunjia mwena wa Kandondo gĩcigo-inĩ gĩa Kĩharũ, ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria. Ahunjia na atungatĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manyitaga itemi inene harĩ kũhĩtana na maũndũ maũndũ marĩa marahinyĩrĩria mũingĩ matũũra-inĩ, na nĩguo kũhota gũthiĩ na mbere na gwĩka ũũ nĩ matarĩtwo bata wa kuongerera ũgĩ na njĩra ya gũcoka mabuku-inĩ, rĩtana rĩrĩa rĩrutĩtwo nĩ Gideon Maina ũrĩa nĩ Vice Chancellor wa University ya Pioneer na ĩrĩa ĩkoragwo itũũra-inĩ rĩa Kandundu Kĩharũ. Kwĩ maũndũ marahĩngĩca andũ aitũ na programu ĩno kĩrĩa ĩgwĩka nĩ gũcoha ĩgũcoha kwacũhia na kũhe knowledge na skills atungatĩri aitũ ma pastors nĩgetha matuĩke capable kũ deal na maũndũ marĩa marathiĩ thĩinĩ wa matũra. Mũthikabu wa kanitha wa Anglican gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya Central Timothy Gĩcere akĩhinyĩrĩria ndeto ĩno na kuga kanitha nĩ ũnyitaga itemi inene harĩ kũrũnga maũndũ marĩa mogoma matũra-inĩ, na ũguo he bata atungatĩri gũkorwo na ũgĩ wa mwanya. Rĩmwe nĩ rĩrĩa araikarania na andũ mahĩtanĩtie kũgeria kũmacokanĩrĩria na programu ĩyo nĩ kũ-address ũhoro ũcio. Ũrĩa ũngĩ nĩ maũndũ marĩa mahana tarĩ woru thĩinĩ wa society, maũndũ ma drugs na maũndũ mangĩ maingĩ mũno marĩa mathiĩte mathũkĩtie especially andũ aitũ ethĩ, na atungatĩri ma equip kana maheo hinya na gĩthomo gĩkĩ nĩ mekũhota gũthiĩ na mbere gũteithia bũrũri. Marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kwambĩrĩria werũ rũhonge rwa mathomo ma hunjia kanitha ciothe University-inĩ ya Pioneer mwena wa Kandundu. Sisi kama Capuchins tumeungana pamoja ili tuweze kuangalia changamoto ambazo ziko katika dunia, kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo ina changamoto nyingi, na bila shaka sisi kama viongozi wa kanisa bila kujitayarisha vyema kutatua shida changamoto hizi itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo huu mpango ni mpango mzuri na unakuja hapa Murang'a ili sisi wote tuweze kufuatana na changamoto ambazo zinatukabili kama jumuiya. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Tukiuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a tũrathiĩ kũrĩa Kajiado Ũkabi-inĩ kũrĩa ahũthĩri a barabara ya Ngong'u gũthiĩ Olorua nginya 46 Kajiado ya rũgongo nĩ matetete gũthũkanga gwa barabara ĩyo, moigĩte mĩhang'o ya ũkui ĩthiĩte na mbere kũhotoma barabara-inĩ ĩyo, na mũno makĩria rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere na gũthanda na icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu morĩtie atongoria ao kũigĩrĩrĩka na gũthondeka barabara ĩyo ta ũrĩa makoretwo makĩranĩra. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩariĩ nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Mũingĩ na ahũthĩri a barabara ya kuma Ngong'u gũthiĩ Ololua nginyagia 46 nĩ matetetio nĩ gũthũka gwa barabara ĩno mũno ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mbura. Mataharĩirie miumĩrĩre yao barabara-inĩ ĩno ĩkoretwo ĩrĩ thĩna, kuona nĩ yenjekete na kũgĩa marima na ũguo gũtuĩka mũhĩnga mũnene kũrĩ o. Njĩtagwo Ruthu wa Njikũ, twĩna mathĩna maingĩ tondũ andũ maratinda makĩgwa na nduthi tondũ wa bara ĩno itũ. Twacagũranire no tũtionaga arĩa twacagũrire tondũ matitũrutagĩra wĩra. Ithuĩ nĩ tũracaya biũ tondũ hena mũtumia ũragũire haha hena ihu na ihu rĩrauma, tũraigua ũru mũno, tũramũkuire igũrũ igũrũ nginya thibitarĩ na arate mwana. Kwa marĩtwa njĩtagwo James Thuku, na bara ĩno ũrĩa ĩhana, ona ciana kũinũka nĩ thĩna, bara nĩ thĩna, no magũthwo nĩ ngari. Arĩa marutaga wĩra wa ũkui mwena ũyũ matarĩirie makoretwo makĩmĩthema kumana na gũthũkanga kwa ngari ciao, angĩ nao makiuga mũrutĩre wao wa wĩra nĩ ũritũhĩte. Sasa unaona sasa inafika mahali kukinyesha kidogo inakuwa tatizo juu hata kuna gari zingine zinakwama hapa, tunashindwa mpaka na kutembea. Sasa inakuwa ni shida juu hata kazi yetu inakuwa iko chini juu sasa hatuwezi fanya kazi vile inafaa. Tumakwa njĩtagwo Peter Mũngai Ajabi. Nĩ ndĩrathĩnĩka mũno rũcinĩ ngĩtwara ciana cukuru nĩ tondũ bara nĩ thũku, ciana nyingĩ itirathiĩ cukuru na nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthondekerwo bara. Nĩ twahoya tu MP witũ ũtũthondekere bara, nginya nĩ tũraremwo rĩngĩ nĩ gũthiĩ wĩra tondũ bara nĩ thũku na ngari ciathũka bara irarũgamĩra bara. Maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari kũmathondekera barabara nĩguo kũmaũra mũrigo ũyũ. Nĩ twahoya, nĩ tũrona kũrĩa kũngĩ bara igĩthondekwo no ĩno ya Rorua ndĩrathondekwo. Ta rĩu ũngĩrora bara gũkũ unaona maĩ handũ hothe hena maĩ, koguo nĩ twahoya tu bara tũthondekerwo. Majina naitwa Wycliffe. Gari yangu ilikufa hapa hapa pale ile Ololua comprehensive hapo chini, hiyo shimo iko hapo, gari ilikufia hapo. Nikaafu kuwa saa hii mimi nikuwe makanga wake ama nikose unga. Sasa jamani, tutakosa unga sababu ya barabara na kuna viongozi. Kama hamutaki kutengeneza simu tuambie basi tubebe majembe, tutafute vile tunajitafutia unga. Ngĩribotera Inoro FM kuma Ngong'u Kajiado ya rũgongo ngĩtwo Wacuka wa Kĩariĩ. Inoro hwaĩ-inĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro. Mũciĩ wa Tũgĩnotana. Tũingĩre Naikuru kũrĩa mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩtio ũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na mũno makĩria kũgitĩra ihumo cia njũĩ. Nĩ rĩtana rĩa itemi rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie gĩcigo-inĩ kĩa Moro hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhanda mĩtĩ ndere-inĩ cia rũĩ rwa Mau. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Moro Joel Kimani wa Njũgũna ũratambũrũkia riboti ĩno. Hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Mau mwena wa Landi Moro nĩkuo magana ma aikari, maabitha a mbirarũ kuma kambĩ-inĩ ya Lanet, arutwo a mathukuru matiganĩte hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie matinda mĩhang'o-inĩ ya kũhanda mĩtĩ makĩria ma 3,000. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrabangĩte nĩ tũkũhanda mĩtĩ twĩna Kenya Forest Service na arĩa angĩ tũnyitanĩte nao, tondũ nĩ tũnyitanĩte na andũ aingĩ macukuru me haha, na ningĩ nĩ kũrĩ na Farm Life na nĩ kũrĩ na KDF, no othe nĩ mokĩte nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ tũhote kũhanda mĩtĩ gũkũ Arubaga. Tũrauga tũhande mĩtĩ kũringana na kĩoneki kĩa president witũ gĩa Vision 2030 atĩ tũkorwo tũhandĩte mĩtĩ 15 billion by ihinda rĩu. Macakaĩte wongerereku wa ũthũkangia wa njũĩ makĩria nĩ arĩa makoretwo makĩrĩma hakuhĩ nacio. Andũ marĩmĩte nginya rũĩ-inĩ nĩ ta matoĩ atĩ nĩ kũrĩ watho wa bũrũri mũndũ agatigia mita 30, no rĩu o mararĩma nginya maĩ. No nĩ tũkũhoya andũ matige kũrĩma rũĩ-inĩ kila handũ, ona andũ nĩ matige kũrora rũĩ-inĩ tondũ nĩ harĩ 30 meters cia thirikari. Tunajaribu tu kuleta liberation katika riparian area ambao tunaona hakika tumeharibu mito zetu, na si mito peke yake, tunaona hali ya mabadiliko ya hewa katika nchi yetu na hata katika ulimwengu mzima inatuadhiri sisi wote. Maugite o mũndũ arĩ na itemi rĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ mĩciĩ-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũtheria rĩera na kũrigĩrĩria kũhuka kwa njũĩ. Mũndũ nĩ eurie kana nĩ ahandĩte mĩtĩ 30, mũndũ one nĩ ahanda mĩtĩ mweri ũkona nĩ wahanda mĩtĩ 3, mwaka ũkahanda mĩtĩ 30. No hoye atumia o mũndũ harĩa arĩ, na tondũ aingĩ ao nĩ makoragwo ikundi, mahande ikundi-inĩ ciao mĩtĩ, no mahande mĩtĩ ya matunda, no mahande mĩtĩ ĩno ĩngĩ ya kawaida, na tũngĩtĩkĩra no tũteithĩrĩrie bũrũri witũ gũkorwo na rĩera rĩtheru, kũhifadhi maĩ maitũ ta rũĩ rũrũ tũgũkĩte kũhanda nĩ ũndũ waruo, na still kũhifadhi mazingira maitũ. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere icigo-inĩ citiganĩte cia Moro mbere ya ĩtambĩtio icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Radi Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Riboti ya mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna kuma kũrĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 11. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ. Kihonoko Wednesday tugishua shua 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 rao.